Maita Malamakiria, Arahoka, Nagatonya wa Bogwa Man, Namuveki again, Hinashara, Hidatha Ida. Alike tu ikotukika. Urwaibu we mulamba, urutete huku. Sai Shamoka, Namudori wa Keruba, na Chef Gavemba, Tha Ida, Hidatha Idanya. Wakashi, mona ne komosa. Kwe Kakara, Nagafaya Dennis na Goniwavuita, Tha Idanya, Hidathina Shara. Najima na hamu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua tani. Homoka na Mansai Mona Kata Vinashara Hidatha Ida Otuko Kameme Hayokamo Ige Bulls Yamuago Nearly 4 times stronger.
the listener. We are the fan waku wa mbere. Jego the fan waku. Is it? Hey. Ai. Rudi munyaka wakwa ri. Guthikagiriria 1-on-1. Kwa. You are my fan very much. I'm your fan. Ogore wathikiriria matwira. Jamani ya mwana kai gathamba ni uria uko we fan wakwa we. Mawewe fan yako. Uko we fan, uko we mafani. Tata ngoma. Muthikiriria we. Ithu ni the fan ya muthikiriria. Ni rani uko we fan wakwa muno. Ona wewe fan wakwa muno. Itaguthikiriria. Kwanza uri otingicaga haha we fan yakwa muno. Itaguthikiririe. Muthenya ukoragwo we mwega. Ni rani kiragio ni uria muthekaga. We fan yakwa. Ni ndike ikura radio yake. Ora koragwo de fan. Etagwo te never tindu ati ni fan yakwa muno. Tawa nwe winaga. Mushabiki no otagathaga. Koragwo fan yaku muno. Ni ndwega. Tumendete muno. We love them very much. We love you, our fan. Yes. We love you, our number one. We love you, our boss. We love them. We love them. We love them. When you see, like when I used to perform on stage. Yeah. When you used to. Yeah, I used to perform on stage. Yes, yeah? Yeah, I used to do stand-up comedy. Yeah. Yes. Anytime people applaud you, it feels so nice. Wow. Yeah. Go wewe fani yako. MC Roko Kadwara. Queen Maz Ngure. Princess Julie. Peppa Kanyambu. Paul Musafi. John Tesuzi Boy. Mother Mwaura. Ashone maigirire Korea FB. Facebook Live. Kameme FM Official. Na ndirona aige muno Korea mitambo ini ya 20014. Wanasema wako kwa mitamboni. Waiting for Njorua. Na nidaiwa te thoko ini imeflood. Hii soko imeflood nyama ya punda sana. Soko ya wapi hiyo? Soko ya nyama. Nakula thing'oi. Tutazijuaje sasa hizi thing'oi? Na mwono wakora na ya ng'ombe na ya nguda. Inakarangwa vizuri. Unasema niweke biriganya, dania, ujui. Na unala. Watu wala kitu itwa punda. Lakini ukila hufi. Wezi jua kwa jino unajua ijapimwa. Shida daktari haizi pima nding'oi. Wamesieta ke? Thing'oi. Thing'oi. Eta wa thing'oi. Thing'oi nezio ndigiri. Ne digiri. Riu nyamo yo ratuika ne ihurite muno niguo ndirona mundu ugwitwo Ng'aca Kinjira. Njahetokirio. No anga mabũrũri ma nanja nĩ ahĩtũkirio kweli. Ndari raiguĩte Kenya anga nĩ ũndũ wa ũguo ĩraingĩra mũno rĩ ta njohi ĩno njũru rĩ ĩhũrwo kebs. Ndĩka no kũigua kana no mũhuhu wa andũ. You are really depending on blogging. Yes. Takiwete atĩrĩrĩ. Kone nyamũ yakuire Jesũ rĩ. Eko tũmĩtandĩke. Rĩ. Na mũndũ arĩa ndaraturwo nĩ andũ rĩ. Hado hato getinde magethi gututhimira gututhinjira tari thime ri egitikirio i. It's very dangerous. Yeah, it's very dangerous. Kindu giothe ona ng'ombe ona mburi nikio ithia githinjiro igatirwo ndagitari ikarorwo for human consumption. Dukaria nyamu ina muriru. Oh yes. Anthrax. Na no menya funda gutire kindu itariaga. Iria na kindu gitagwo pork nguruwe. Ina nguruwe no ngiro no nginya thimwo. Itarire turathia gucanjamukira kuria tware Mathare. Ha Mathare haria Huruma. Haria Huruma haria Rauda-ini ukoraga nguruwe ona ni hindi ya ciara. Coke gathia ukiara-ini. Ikahuria na yana kiamara cemana nayo. Ameikie ngunia tumire hoi-ini kia Burundi. Ni kindu kia ngoro tagirwo kuria ni mitura. Okay, kwa ego thĩnjĩtwo hau rĩ. Ndirakuitha. Njĩra twĩ mĩtombura tũracemana na nyamũ ĩyo nĩ mũciĩire tũkũrĩe. Tũkarĩa gwa cũguo. Rĩu na nĩ marakũigua. Nĩ ũtangathe gwa kameme. Yũmere. Ayo wĩra humbĩra nda. Gĩkĩ tigana nao. Ndamoririe ndĩkũmũrũma kaĩ nĩ yanyu.
ene athirikari ya Ruto eno nani tole style ya kumeita nende aciara nende rongithia arabu turameike ikonia ni ukomekora githogoro ya ngionana kia maota kuhura ati matikona itherũ nende kajamu ini kacothi uguo riu arabu thiugambe haria ni tugwetereire na kamagara gaku haria Mathare ni turoka mweka atia twamithingea eno atie kindu tuteaga haha mimi topu eno ndui maica wewe jua kuishi geto wewe ndio turokire tena nigetha tugire kamagara arabu ona umera ndanga ya kwera yetigana maislanda ndũngĩhotana na ithuĩ tamba tokia moko mau thĩinĩ tũtigathiĩ na ndwara icio twetereire ũgambe ũgambagambe unoya na kamagara kau noigua na ndũgatũgwete aratwĩra tigai mũcenerei njorua we ũka no akwĩra nĩ nginyu ate John Jesus barauga atiriri atierega kuria zebra ate wiki no tharaikio mateke agathoni nyoksaraiga ati bora nyama Kenya kari matiramaka kuria ikara so long as indo ici nukengwire ona kindu gothe gitakura mugunda kindu kiu ni irresistible urora kundu kurahandwo nyama takuri kamba-ini maria kindu gitawa katulu squirrel na kariago askio na nigite ndaigua makinera gato tathikiriria radio ciao nikio mathonjaga oromathikiriria gaturu guko kangihingurwo no gaikarire rooftop ni mutebia twibana kaota kawaya ngwa nguthonja ni tambani akale kayo kamo inge akabatia karwimbo wata kawaya musio kana na kwana we bana katuluni ngane tugapaga jorua kothi iguko murimi ni ukwenda kumenya njira njega na njeru cia gutigirira ati ng'ombe yaku ni yakuheiria ria gikiro kia iguru ng'ombe yakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ yagia na ngothi njega na mukamo wa thera nyitanira na Man Simon Akata o muthenya tukihumuka magutareria ndeto njega kuma gwa Vital Animal Health nĩ thaa 5 na ndagĩka 27 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene broti ra matarehete marihi matiri na ng'undu ati ni maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti maria matarehete o nginya tariki 30 mweri wena nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho marihi ni kugerera Baka County ya Sub County kana kugerera County Government Paybill Number nio 868222 uhoro makiria hura hotline 0103 000 888 Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka rĩu nĩ njũĩ nĩ wetereire njorua ya kothi nĩ ndĩrona Kirumba Mary yes ako in ashafika Alicia designer njorua ya kothi nĩ yakinya twateithĩka nĩ Ngai finally atĩ gũkũ kwĩna ũrugarĩ anga ciathire ciaikũrũkire oh my god Ekau 90k Ekamso Afande Eithia na thimo Hũrĩre Aniga koa Tondũ ndũĩ kana no kamũici Kana nĩ kagarũrĩire Kana nĩ kagarũrĩire Mere tu Matige Mere tu Matige Kĩhara wa Sport View Kĩithĩria thairũnda waku
Ngai wakwa Nyera ndĩratheka nĩ ũrĩa andũ metereire njorua ya kothi makeka suspicion mageterera maka expect maka suspect rĩu tũrenda kũmĩrĩrio nĩ njorua ya kothi nĩ yakinya yumĩte kũrĩa ĩna Arafat no nginya akorwo nĩ ĩrarĩ kũrĩa Emirates reke ngwĩre mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũkũina thaa icio ingĩ tondũ rĩu nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrehagĩra ageni mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wĩtagwo 90k Kamso na rĩu tondũ nĩ wa maũndũ maingĩ 90k arĩ gũkũ na ũngĩgwa mũndũ ũragĩthi kũina mabũrũri ma rũraya na we ndũrĩ wathiĩ niĩ thiĩte o Marindi ndũgĩtĩkia nĩ njorua nĩ njorua ya kothi mũndũ ũrakĩra agathiĩ kũinĩra Arabu rĩ mũndũ ũrakĩra ũguo agoka na iratũ itahianaine rĩ mũndũ ũrakĩra ũguo rĩu maũndũ magakorwo me very good and very nice rĩu twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩ gũthikĩrĩria rũgano tũigue kana Naitekei nĩ akoragwo eoni kana sawa. I'm actually very excited and waiting to hear his story, to hear whether he handũ tũgũkinya tũrĩre tũigua kana nĩ arĩ medical problems kana hihi na mũndũ wake wa ndawa akudio anytime tũigue rũgano rwake na nĩ nyendete nyĩmbo ciake mũno ta rwĩmbo rũu waigua ndahũra mere rĩu waigua mũndũ ũrĩa ũramere matige na ũrĩa woka nĩ wagĩrĩirwo kwĩrwo atige andũ acio no tũmerire anyway Ngai nĩ watha nyingĩ tondũ akĩrĩ gũkũ what to do koguo nĩ ngatho gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ inyuĩ mwĩ live on Facebook ndĩrona no gũtheka mũratheka mũgatheka mũno makĩria haithuru reke tũgĩthikĩrĩrie njorua ya kothi Naitekei yipila mutu tulika yes nĩwoka gũtũmĩrĩria oka kũmũmĩrĩria Ngai ruo ko bibi atĩrĩrĩ yes ithuĩ nĩ ũrenda gũtũmĩrĩria ũrĩa kũritũhĩte kana woka tũcanjamũke ndũĩ maũndũ gũkũ makoragwo memerĩ ndoka rĩrĩ ndoka kũmũmĩrĩria rĩu no nginya ndĩmũmĩrĩrie tondũ nĩguo nĩũndũ wa thithi na ruo yes nĩkĩ gatiga karahiũha gatiga gathũkio nĩ mbote nĩ mbote bata ũikare ũguo ũrorete kamera yako kamera B nini ni kamera 1 okay karibu sana kwa kameme asanti sana uliwoka gũkũ 90k ndanoka no njukaga kũina uinĩte na cigana narĩ marũcinĩ-inĩ koguo kũroka ũguo na gatonye ũguo gũtarĩ maũndũ maingĩ gũtarĩ na maũndũ maingĩ karibu sana asanti sana ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa kameme nĩgetha tũmenyane mũthikĩrĩria wa kameme nĩndakũgeithia mũno nĩ niĩ njĩtagwo ruo kana mabati kana thithi kana yĩpĩla mũtu tulika na woka kũmĩrĩria mũkenya ni mũkenya na diaspora ni bũrũri wothe ũkirĩte ki mathereire njorua ta njĩra marĩtwa maku makibandĩ maku nginya ma M-Pesa no nĩ ũngĩatũma kĩndũ tuone kana no ciuga nĩgũgũtũmĩra ũrambia na rĩtwa tũcoke Simon Wachira Mwangi Simon Wachira Mwangi koguo nĩ ũrĩ marĩtwa maku mabata ningĩ koragwo na marĩtwa na thauti yaku ĩrarĩana na ya Samido Simon Wachira Mwangi ũrĩa waragia ta Samido nĩ maĩ ma Nyandarua tondũ ciarĩirwo kũ thibitarĩ kana kĩrĩa gũciarwo Nyandarua we wĩ wa gwitũ ni ndĩ wa Njororoko kumaga andũ mahiana atĩa Ngai wa matu tũrĩ o kũu wĩ wa gwitũ Nyandarua na nĩkĩ ũtaugaga nĩ njugaga
chini ya maji chini ya maji tajira atiriri Simon Wachira Mwangi umete uciarirwo Nyandarua njiarirwo Nyandarua Nyandarua ku hare hetagwo Njororoko Gatimu Njororok location Gatimu kwari gwa MCA wetagwo Kieru itha ici MCA twetagwo Dani o mukirutaga Kieru anga ni gwacinyitanire Ngai etagwo Dani itha ici etagwo Dan koguo umite Gatimu ward Njororoko Njororoko ugacerwo ni mutumia gwitwo atia Mso unasikia Mso kwa hivyo wewe ni my son yeni Jehova kaini tumia tu maundu maingi Ngai mami wanyu marĩtwa make ni mariku etagwo Muthoni iria mbere Margaret Muthoni na baba wanyu agetwo Joseph Mwangi na ke baba wanyu Maina Joseph Mwangi Maina riu gucerwo ikana gakaigana nini ni last born yes gatagati wa ciana cigana inya oh you are the fourth born yes and the last born yes last born katoto hodari kamam weni katoto katoto kamam na ukuingira nathari uguthomera ku na ciaria ku by the way marutaga wira uri kugiciarwo kiigua my father endagia bao actually etagwo Mutuaruhiu Mutuaruhiu endagia bao nake mukuru mathe Mso my namesake mukuru wa hindi ari mucii no rutha ici ni mukurima no ni mukurima hodari Mso wito koguo etagwo muthuri baba itu twamwitaga atia muthara Mutuaruhiu nirio ritwo ikaine muno nario Mutuaruhiu ekuria Njororoko yes koguo endagia bao nawe nake mathe ni mukurima gutiri hindi rutaga undu nawe wi last born ukuingira cukuru ku cukuru cukuru nathari nguingira o hau mucii itagwo ya Wakanyango no ni gutiri cukuru thombeire imwe nginya nathari at least igiri kana ithatu nathari ngathathomeire ithatu niki ni kuingatwo kana ni mathina kana ni guthama ni gwetha comfortability ugeka atia ngathomera cukuru ya Wakanyango iyo ndiari ritwa etagwo ya Wakanyango ucio ni mwene ni mwene ngacoka ngathi ngetagwo Adidas iyo riu ni primary nathari gacoka ngathi ingietagwo Elim Victory yari kanitha no ni ari na nathari riu hau ni uguthoma riu nigetha uingire wanu riu ni nguthoma na ngihituka na B+ nathari rau arabu ndungithio wanu agikorwo ndurahituka koguo hindi mwahituka na B+ no nä ngiria wä serious muno ukwenda ngorore atia oguo kahora niki uraconoka nä watuma brush no nä ngåhoete waiga atia ndera Ngai ahe hinya wagwika atia wa kũmĩrĩria kũmĩrĩria andũ na kũmĩrĩria ritho rĩrĩa ndĩragũikia ni ndĩrakĩona na kanua rĩu nĩ wahĩtũka waingĩra wanu cukuru ũrĩkũ ndaingĩra wanu cukuru wĩtagwo Starehe Primary School no nĩ ya Nyahururu gwitũ rĩ gũthiĩte atĩrĩrĩ twĩ hakuhĩ mũno na mũhaka wa Njororoko na Nyahururu riu tauni ĩrĩa actually tũngĩthiĩ ĩ hakuhĩ rĩ nĩ Nyahururu riu nĩyo ndathi harĩa hetagwo Starehe na nĩ ũgũthoma kwĩna mathĩna ma bithi kana wĩ sawa tondũ wĩ mtoto mayai ni Ngai nĩ andeithagia ndaingiranirie na Kĩbakĩ na nĩ Kĩbakĩ aingĩrire na free education riu 203 aingĩrire 203 class 1 wĩna mĩaka igana kũina ndambirie tene katothi kahora no waingĩra na Kĩbakĩ na waingĩra na Starehe free education koguo ndũkũingatĩrwo bithi no nĩ ũgũthoma nĩ ngũthoma no rĩu mũciĩ rĩ kwagĩa ndona tu kwĩna tũmathĩna tũrĩkũ twarĩ na gathĩna kidogo karĩkũ
munona nĩ irio nũĩ andũ manjũragia kũhĩnja kwambirie hau ndona nĩ kũraga tũirio mũciĩ ũguo rĩu ndakinya class 5 he cucu witũ warĩ Camata nĩ Camata nĩ kwa ndacora ũguo ndathi ndoria mũkũrũ cucu nĩ atigĩtwo wiki nona ndarĩ na mũndũ wa kũingĩria ng'ombe tondũ ndamenyaga kũu waru ciĩkuo ndathama cukuru ndathiĩ Mwĩhangia Primary School. Mwĩhangia Primary School. Rĩu wathi gũikara na cucu wanyu nĩ ũndũ wa ng'aragu. Kaba kwaria ma nĩ ng'aragu tondũ nĩwekagĩrĩrwo irio cia kũrĩa na cia gũkua ũgacigũtha ciothe rũciũ ũgatinda ũguo nĩma kũu nĩ kwaraga nona nĩ kwaraga nĩ kwaraga that's true. Yes. Rĩu wathamĩra Mwĩhangia Primary School wathi gũikara na cucu wanyu ũhwainĩ ũkaingĩria ng'ombe rĩu nĩ ũrathama kũu nĩ wanjia kũhũna rĩu kũu nĩ ndanjia kũhũna no gũkũ na ka difference kidogo karĩ tondũ rĩu mũciĩ-rĩ ona waga irio rĩ tũtiarĩ na mĩrutĩre ya wĩra mĩega tondũ rĩrĩ mũkũrũ ndangĩgũtigĩra wĩra na gũtigĩra irio rĩu nona rĩu gũkũ nakuo nĩ kwagĩa irio nona kuo rĩu anga wĩra wa mũgũnda waingĩha nona na tondũ ndĩkana kogĩ-rĩ ndigũikara mũno kũndũ kũu ndigĩikara thikũ ndacoka Starehe rĩngĩ wauga rĩu kũu ningĩ ng'aragu ndathomire tamu anga 2 wauga nĩ wahũna ndathomire that term ngĩthiĩ 6 ndathiĩ 6 6 ngĩthoma like 1 term Mwĩhangia ngĩcoka mũciĩ Starehe rĩu kũrĩa nakuo wĩra nĩ wayazidi kũrĩa wĩra no rĩu ndĩraĩ kĩbonta ũguo kĩũndũ gĩa Nyahururu Nyahĩ ĩtagwo Nyahĩ na kũrĩa no gũthaka ngũni na mĩgara na kĩ gũtirĩ na wĩra ũraheo tiga ng'aragu na kũrĩa kwĩna irio no kwĩna wĩra mũingĩ mũno tondũ ũraikara na cucu rĩu ndacoka ndauga reke pamba nĩ gũkũ wacoka rĩu wĩ class 6 ndathoma class 6 class 7 term 2 ndaigua saa karĩ ũreyatha nĩ ndarĩ okana kogĩ tondũ rĩu rĩu ithe ndiathiĩte ngaria na mũkũrũ rĩu rita rĩrĩ kwaria na mzai ũmwĩre atĩa ndĩmwĩre rĩu nona cucu rĩu wa mzai na cucu nona wiki rĩu cucu wa mzai arĩ sawa mũthenya rĩu ũrenda atĩa ndamwĩra kenjikũrũke Kĩambogo ciana ici ingĩ cianyu nĩ irathoma icio hĩndĩ ĩyo anga ũmwe nĩwe watigĩtwo secondary koguo rĩu nĩwe wĩna gũkũ thutha mũno niĩ ndĩna gũkũ thutha aya angĩ nĩ marĩkangĩtie cucu nake Kĩambogo Kĩambogo handũ hetagwo Kahuho Stacy ũgatũrorwo mĩtambo ya Naivasha mwĩlĩ hoereke mathikĩrĩria haha ndathiĩ Kĩambogo ndaingĩra cukuru ĩtagwo Elementaita Primary School rĩu nĩ class 7 yes ndaingĩra rĩu cucu sawa cucu no ndaingĩria ng'ombe nĩ ũguo ndarĩ maneno na kwĩna iria kũu nakuo ndahũra rĩu class 7 wega na class 8 wathoma wega nĩ ũkũhetũka kũhetũka nĩ kũrĩ ngĩnji rĩu wagĩa 130 ũcoke ũgĩe 180 no wagĩire kĩ warĩkia tondũ wathoma gĩthomo gĩa buri na wathoma na mathĩna maingĩ mũno ma ng'aragu ndikũhetũka kũringana na niĩ tondũ we wendaga kũgĩa marks cigana okay ndiarĩ mũgĩ mũno no initially ũrakiuga wĩkana kogĩ ini mtaani nĩ kũrĩ ũgĩ wa mtaani na ti mabuku tondũ kũgĩa cigana ngũgĩa tu 13 nĩ njega 13 ti njega tiga kũhenia kaba kwaria ma 13 ndũkinyĩtie nuthu below average Kameme Classifieds.
Kiambu National Polytechnic nio KINAP nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na mekũranĩire mathomo-inĩ ma technical training, research na innovations na marĩ kilomita 14 tu kuma Nairobi CBD. Oho nĩ metĩkĩrĩtio na makaheo marũa ma gũthomithia nĩ Ministry ya Gĩthomo na magatambũrwo nĩ rũhonge rwa TVET. Mena kothi cia artisan, certificate na diploma iria nĩ applied sciences, business, hospitality, ICT na ingĩ nyingĩ. Me intake no ĩrathiĩ na mbere na deadline ya kwĩyandĩkithia nĩ tarĩki 15 mweri wa kana. Ũhoro makĩria cera rũrenda-inĩ www.kiambupoly.ac.ke kana ũtũme email principal@kiambupoly.ac.ke. KINAP, skills for self-reliance. Kameme Classified. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Absa arĩa marakũmenyithia atĩ ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku nĩguo rũciũ rwaku rũgacĩre. Na tondũ Absa nĩ mendaga ũgacĩre, wĩkinye rũhonge rwa Absa hakuhĩ nawe kana download Absa Kenya Banking App kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku, ũhingũre account, ũcagũre mũthemba wa account ĩrĩa ũkwenda, ũthiĩ na mbere na kũiga mũthithũ. Kwa Absa wĩ wa bata tondũ Absa your story. Right, tũgĩthiĩte wega na twĩna rĩu tũramwĩta Simon Wachira Mwangi. Nĩ ũrakĩona ũrĩa tũgĩthiĩte wega. 92.3 FM. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani ta skiza tune ya kũhihinya *860*378#. Right, nĩ tũthiĩte wega twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon Wachira Mwangi, andũ aingĩ mamũĩ 90k kana 90 Kamso. Nĩ agũtwĩra marĩtwa macio maumire kũ, no mbere ĩyo Credo Faster nĩ ĩragũteithia kũgũra credit ya raini o yothe na njĩra hũthũ makĩria. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star, kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 264# ũrũmĩrĩra makinya, cagũra option 5, ĩkĩra promo code kameme nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra airtime ya ciringi 2,000 o mũthenya na wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩhotanĩra ciringi 1,100 iria irahotanwo o wiki. Anytime wothe kũgũra airtime hihinya star 264# ũgacoka ũkarũmĩrĩra makinya. Simon Wachira Mwangi. Yes. Rĩu thutha wa gũkorwo wĩkana kogĩ nĩ wathiũrũrũka mathukuru na wathiũrũrũka na njĩra njega mũno na wathoma na wakinye class 8 na wagĩa na marks ĩngĩ nengĩ 213. Ũgĩthoma ũrenda nĩ ũgwĩtwo high school by the way? Wahanagia marks icio nĩ gwetha wethaga cukuru. No rĩrĩ, no ndĩtetere kidogo. Kĩrĩa gĩatũmire maũndũ maya mahanĩke. Yes. Niĩ by the way ndiumĩte ngĩte marks ta icio. Ona ngwĩciria Jesma yetagwo Jesma hĩndĩ ĩyo nĩ ta Primok. Ndarĩ na kĩndũ 280 hau. Nĩ ndagũthaga 300 280. No heka mistake ndekire. Karĩkũ? Rĩrĩ ndoka gwa cũcũ rĩ. Ũyũ rĩu wa kĩa Mbogo. Kĩa Mbogo. Ndoka rĩ ngĩka mathabu ngĩona atĩrĩrĩ. Kũrĩa mũciĩ ũrĩa ndĩragũtigĩte rĩ. Ndahota gwĩka atĩ ndahota gũkaingĩra secondary ndĩ kĩrĩa itekĩtwo kĩrĩa ũtaruĩte kĩrĩa Sibri ũtaruĩte to nginya uge ũguo. Rĩu rĩu ndani ndeka mathabu ndona cũcũ nĩagetha ngano. Rĩu niĩ gĩtiribũ gĩkĩ gĩa class 7 rĩ ndaguthũka December rĩ ngũthũka kwĩ mũthee. Rĩmwe cũcũ araugire atĩrĩrĩ kũrĩa no njĩke atĩrĩ secretary akatia. No niĩ nĩ kũrora ndarorera ngĩona atĩrĩrĩ ndacoka kũrĩa mũciĩ ndarĩkia 8 kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Cũcũ akanjĩra njoke na ndahota gũkaga nginya 5 mau ma kĩrĩa. O tondũ kũrĩa kwarĩ kũhiũ mũno.
riu ri mbeca itiragomana nikio ũrathiũrũrũka gũkũ guothe school ndiagĩkorwo nginya irio nĩ iraga ĩni riu ri ndathiĩ ndera mũthee cũcũ araugire no nginya ngimare nĩguo mũndũ augaga no nĩ kũmagũtha kĩrĩa ndaugĩte ũguo tondũ gũtirĩ na thimũ ya gũgĩconfirm nĩ kwarĩ na tũthimũ no hĩndĩ ona cũcũ ndarĩ na thimũ riu ndathi ndera mũthee ũguo akĩhanga tũbeca ũguo na akĩandĩka tũmarũa ũguo ngĩthiĩ ũkĩrua ngĩrua ndĩ class 7 ĩyo yarĩ mistake nene mũno tondũ hĩndĩ ĩyo kũu gĩcagi-rĩ kwarĩ nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na wana wa andũ marua kũhũrwo anga tũkundi fulani rĩu niĩ ndambire ngĩanũrwo ta ngobu anga nĩũnegenagia cũcũ agakĩ na kũu gwathiaga na rika rĩu rika rĩaku ũngĩahĩtirie ta rĩu rika ritũ arĩa twaruanĩire nao wahĩtia twakũgĩraga hwaĩ-inĩ tũkanjia gũkũhũra nona rĩu niĩ ndionete maũndũ mau kĩũrimũ kĩo gĩcagi kĩa gĩcagi nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana waiguaga ciahũragwo nginya igakua rĩu bado-rĩ no igua nĩ ndaingĩra class 8 nao aya-rĩ na arĩa mwĩnao 8-rĩ nĩ ihĩ ini no rĩu aya marua ũmenye marua maingĩra form 1 so ũrimũ ũcio wa gũtinda atĩ na cũcũ nĩ anegenangaga kidogo nĩ ndũgũkĩaga tũmahĩtie rĩu he kĩmũndũ gĩetagwo mũirũri gĩikaraga twariganĩtie ũguo gĩakĩirwo thingira hau rĩu cũcũ anegena hanini gĩgatwara maũndũ kũrĩ anake aya angĩ makangora ũtukũ ũkahũrwo ini ngahũrwo atĩ nĩ negenirie cũcũ kũrenda kũraga cũcũ rĩu hau nĩ nyonaga nĩ ndatuĩkire disrupted kidogo yarĩ njũru mũno no thaa ici nĩ ngwĩciria thirikari nĩ yahotire kũhoreria ciana nĩ ciahũragwo ikakua rĩu hau nĩ nyonaga tarĩ ho thĩna wakwa wambĩrĩirie wa mũtwe aca nĩ wateng'era mũtwe waku kũrwo sawa wa gũthoma one ini rĩu nĩguo gwagĩthire nĩ nyona hau nĩ wacokire hau ona andũ arĩa mekia mbogo na nokuo Sam Kĩnuthia no mauge hau nĩ mathĩnirie mũno anake acio nĩ magũtangire mũno na nĩ thiaga kuo ndithemba nyonekaga nĩ mekaga anake ũguo no rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire nĩ macenjetie mũno koguo rĩu nĩ wacokire thutha mũno hau nĩ hanjokirie thutha ũkĩringa 213 kĩingĩrire kũrĩa gĩtekĩte atĩ wena nĩ mahĩtia tondũ nĩ ũngĩumire gwa cũcũ wanyu rĩu ũcoke kwanyu rĩu-rĩ nĩ wagĩa 213 nĩ ũgwĩtwo high school nĩ gwetha ũgwetherwo cukuru kũ niĩ ngũcoka Nyahururu tondũ rĩu ona ndirenda kũigua maũndũ ma kũndũ makũrĩa nĩ ũrĩa ũhũrirwo mbara ndathiĩ-rĩ gwĩ bici aca gũtirĩ na bici agĩkorwo gũtiuma na iria cia gũthiĩ kũrua no bithi gũkĩoneka hĩndĩ ĩyo no tondũ ndĩ 18 nĩ ndamenyangĩte ũguo-rĩ rĩu mayankos macera-rĩ mandigĩra kanyamũ-rĩ nĩ ndacĩvaga nĩ ndamenyaga kũrĩa secondary kũingĩra ti nĩ ngũri so ndarĩkia-rĩ ndathire cukuru ĩtagwo Munyaka high school na Munyaka Laikipia na nĩ day school rĩu nakuo gũkũ gũthiĩ gũikara kwao Ngai mwana rĩu nĩ gũgũtha buti kuma mũciĩ mwena wa Nyandarua nyingĩre Laikipia gũkĩra mwena ũrĩa na ndĩrĩ taũni gĩcagi gĩtagwo kĩa Maina ũgĩthiĩ torathiĩ Nyahururu torathiĩ Ng'aru nĩ ndamĩona no rĩu twatuĩkanagĩria he rũriĩ twatuĩkanagia niĩ ndathiĩ cukuru ndorio nderwo ngagĩũka na mũciari niĩ ndathi ndagũra uniform na ndacaria ngiri cigana igĩrĩ ndathiĩ ndorio wapi mzazi kama mimi ndio mzazi ũkoraga gũthiĩ na mũthee nĩkĩ niĩ nderetwo nĩ family separate nĩ makorwo maseparatĩte na my mom kuma hĩndĩ ĩyo ndaciarwo nĩrĩo haha nĩho ũrarũga tondũ rĩu nĩ ndĩrona mathĩna maya nĩ matuĩkire too much we waciarwo-rĩ baba wanyu na mami wanyu matigana matiganire 1999 rĩu nĩkĩo ũraikanĩrio rĩu wathiĩ kwĩ mũthee separate ena maoni make na ndarĩ na kanyamũ wathiĩ kwa mathĩ ũgatũmwo gwĩ cũcũ wa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu wathiĩ kwĩ mũthee agagũtũma Kĩrĩma Mbogo rĩu mũthee araikara kũ matiganĩte ũguo we wathiĩ kwĩ mũthee araikara kũ na mathĩ araikara kũ mũthee initially mbere yarĩ na kanyamũ
ari na kanyamu so ni ahotete gutwakira muciĩ na agaka buroti cia gukomba kuria Gatimu so we maikania na mathi iguru ri athire buroti so ari o within Gatimu buroti no ndari aretikia arenda mathi athoge nake mathi ndarenda kuma guku meini ona ni tugithagio mbu muno muciĩ niki muthe tondu ni arenda tucomoke nona riu muthe buroti maraikara nao ndagetha mama nikiwe gotaracanuka no ndagikara uguo nona riu cikaji maciana ma niho hageire gacoro ha ũrathiĩ ũkera mũthĩ agetekĩra tondũ ndarenda rĩrĩ responsibility ndarenda maũndũ maingĩ it's very unfortunate ndarenda maũndũ maingĩ arakũra nĩ mathiĩ gwĩca ũguo nĩ ndĩrenda kũrua na day 7 reke nyandĩke marũa ndarenda responsibilities nake mathĩ nake ekũrĩa nake na mathĩna make ena mathĩna make ndarĩ na kanya mũno kũrĩmia na kũhũrĩra andũ nguo na kũhũrwo na he kundu gwitagwo gwa Cuĩra ni ndakuna kwa mahua atuite mahua muno riu na tubeca turia monaga twari tunini muno na nona hindi yo ciana ni gukua cia kuaga irio riu kamutukiro ri mwaga na hau wekirirwo ga gukua na ga kuria tha icio weka mathabu ugakaringa gothe rucio we ukehangia na muthene uragwa ni aroka kumutindika nigetha mume guku ini nithuĩ tũgithagio mbu andũ a gĩcagi gitũ nĩ moĩ kwĩ hĩndĩ guokire mĩici gwitũ rĩu itũra rĩu rũcinĩ ngĩthiĩ cukuru ngĩkora andũ megatutu na thigari ngĩigua mũtumia ũmwe auga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩraiguire mbu ndeciri nĩ kwa nyina Maina tondũ gwitũ yarĩ nomo yani yari violence na hindi yo ne meici no woigwe kana koiguagwo ni kwanyu ini tondu kwari daily muthe ni kunyuanyuaga kana niki ni ta bomu anyuaga agoka agotusukuma wega biu nginya ciana tukomete nja muno muciĩ kũu gwitũ ndaiguire mbu ndĩreciria nĩ kwa wa Maina kwa wa Maina nĩ nomo yani gwitũ kai wa mutini uguo niguo yari that bad riu ri muthe akirwo agacoka buroti tondu na ithuĩ tũtirauma muciĩ hau nĩ twarĩkiria Kristo clear iyo mwe kuria ithuĩ twĩ gũkũ macinani nake rĩu kuria na miti State House na tũtirauma main nake kuria rĩu kuria nĩ sawa nĩ ikare naku agefanga kũu no nake rĩu arenda gũcenjania arenda ithuĩ tumagare muthi buroti ona tuthi bro tuthi kuria twaumire ndineko waikare kuria riu arehe riu meini guku yake riu mama riu no ndakihotire na mama ĩno nĩ ũramĩmenya nĩ ũramĩora kambi nĩndeciragia ona ta ingĩmĩakia mbara rĩmwe no rĩu ngaga hinya na nĩ hau buroti hanyu ni hau muci sitiatiganite na kuraihu ni ta kuma haha turi office nginya ngara kana nginya group ni halo ha daika 20 kana 30 my god alafu rĩu ithe ndiakwĩra my father ari sawa before no nini ni ndacemanirie na thĩna ũrĩa mũnene tondũ gwathire atĩ indo icio igua ciathire kũ we indo nĩ ciũmbũkaga no rĩu ciana ici ingĩ citũ rĩ ni ona tha ici rĩ ũngĩrora relationship yao na mũtheri tita yakwa tondũ rĩu acio mathomeire cukuru ciĩtagwo Elite Riverbank Elite yes ciana citũ ithatũ ciathomeire Elite na Riverbank icio nĩ level cia Kabarak High School nĩ cukuru yes kari mũno ona tha ici kũrĩa kwa Waithaka ni kwa Waithaka ona Waithaka nĩ njũĩ nĩ maibatha mũno na rĩu kuma hau gũkĩriba rĩu niĩ ndaciarirwo ngĩcemania na thĩna ũguo ũkĩnjĩra ũka wagwĩkire atĩa ũka twaranĩrie ũka twari koguo mwahũragwo na mami wanyu rĩu ithuĩ twanũragwo na mũkũrũ rĩu niĩ tuma ha cukuru
wathi munyaka ndiri na mundu mukuru ndangitira ati gutua mahua ati gutware cukuru form 1 afuto ira nigetha riu ni ndathi na muthe nake akire kuria happy muthe ona ndaramenya kana ni ndathoma oh no ni riu guthie ni njuge ni muciari principal ndore ogwajire ici mbeca citiarĩ mbeca nyingĩ tũtiarĩ ha mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndatiga ngiri igĩrĩ ngĩingĩra cukuru na ngĩanjia gũthoma. Nĩ ũgũthoma? Ĩĩ nĩ ngũthoma tamu ĩmwe. Njũkire gũkũmĩrĩria kana gũkũra ngoro. Ndiraigua tũra kĩrĩ gũtũra rĩu tamu ĩmwe tũcoke tũrore nakũ. Na nĩ ũkũhoete nĩ ũroka kũmĩrĩria mũthikĩrĩria no tũrĩ mumĩrĩria. Haya iterera hau ndana tũthomere mohoro. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩ tũtũire mũno na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrora mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ nĩ ĩrathamia mĩtambo ya marĩhi kuma *419# o kinya *476#. Marĩhi maya nĩ ma parking, thoko, igoti rĩa Kware na ithĩnjĩro. Kũrĩha hihinya *476# ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Oho mũingĩ nĩ ũramenyithio atĩ kwĩna paybill njerũ nĩyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ arakũrũmbũiya. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Do the honorable thing, respect doctors, respect PHOs. Madio ya hatutaki aibu dogo. Hapa sio shumari. Risasi amepigwa risasi mbili, moja hapa kwa bafu, ile nyingine kwa kichwa. Nĩ urumo no mbeu njĩthĩ gũtuĩka atĩ ĩrĩtega mĩoyo yao nĩ ũndũ wa maũndũ matagĩrĩire. Same suspect nowe wahusikire na mũthuri na mũtumia aingĩra rũmande aracokire kũrekererio last year. Arĩo muoyo nĩgetha tũtamenge wega. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Maabitha harĩa mehokeirwo wĩra wa kũhĩtana na njohi cia ibango kũrĩa mũkũrũ-inĩ gũkĩrĩrwo nĩ kũhĩtana na endia njohi nginyanĩru na ngũrani cia atongoria Kiambu igũrũ rĩgiĩ ũtungata wa thirikari kũrĩ Akenya ikĩro cia thĩ. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria thirikari-inĩ harĩa mehokeirwo wĩra wa kũhĩtana na njohi cia ibango rĩu nĩ marathingatwo maigĩrĩrĩke na mahinyie wĩra ũcio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga atĩ amwe a maabitha acio arĩa mehokeirwo ũtungata ũcio nĩ marahinga irabu cia endia njohi nginyanĩru ithenya-inĩ rĩa kũhang'ania na endia a njohi cia ibango. Hamwe na ũguo orĩtie maabitha acio gwĩthema kũnyarira endia a mĩkawa na onjoria arĩa marakinyanĩria mawĩra marĩa metĩkĩrĩtio kĩwatho. Ũrĩa mahetwo ũigĩrĩri wa kũhũrana na njohi ya ibango kana njohi cia ibango no nginya nĩgia maconcentrate na wĩra ũcio na matige gũtukania mũingĩ makiugaga atĩ mahetwo wĩra wa gũka kũhingia biacara iria irarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtirĩ handũ deputy president arutĩte watho ta ũcio tondũ watho wake nĩ kuga njohi ĩno ĩrendio ya kũraga ciana citũ, ĩno ĩrendio ĩrĩ poison, ĩno second generation, ĩno ĩrendio mathaa marĩa matagĩrĩire ĩhingwo. Nĩkĩ kĩratũma mũkũrũ-inĩ gũtuĩke atĩ no ĩrathiĩ na mbere na kwendio kũndũ kũngĩ na kũngĩ. No andũ arĩa mararuta wĩra legit, arĩa mararuta wĩra wa biacara ĩrĩa yagĩrĩire, mĩkawa nĩrahingwo no yage magatiganwo nao. Nĩ tũramenya kũrĩ andũ makoretwo makibenefit makĩria na andũ acio mendagia njohi cia ibango na nĩ marenda gũsabotage wĩra ũyũ nĩgetha ndũga succeed. Kuma Rware rĩu tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoria mwena ũcio mokanĩrĩire igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya Akenya a ikĩro cia thĩ.
Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha na Minister wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria rĩu nĩ mokanĩrĩire kĩmĩario igũrũ rĩgiĩ ũtungata wa thirikari kũrĩ onjoria nini arĩa nĩ hamwe na atwarithia boda boda gwata Mama Mboga. Zakari Kamau wa Njuguna harĩ na riboti ĩno. Kuragire ngũrani ya mawoni gatagati ka mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne Mũratha megiĩ ũrĩa Pauline Waithĩra ũrĩa nĩ mwonjoria thoko-inĩ ya Kangangi ũrĩa nĩwe kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa Mama Mboga abatiĩ gũtugwo makĩaria mathiko-inĩ ma mũriũ itũũra-inĩ rĩa Kanjuku Gĩthũngũri. Maya nĩmo mendekithia ma mũmbunge Gathoni wa Mũcoba. Nĩ kũrũrio nĩ thirikari makorobia magĩthira na mboga ciake igĩthira kĩaga stoko. Twerirwo thirikari ya UDA na ya Kenya Kwanza ni ya hasura tweciragia nĩ gakorwo mbica ĩmwe kana igĩrĩ ya mũtumia wa Mama Mboga kana mũndũ wa boda boda. Niĩ ndĩmacaragia ngamaga na kĩhenia andũ aitũ gũkũ tũkĩmeraga Mama Mboga boda boda ciathira ciaikũrũkire tulitenga mwaka mzima wĩra wa nyina wa Mbũgua wĩkũ. Namo maya nĩmo ma mũmbunge Anne Mũratha. Na mũthenya ũcio nyina wa Mbũgua acainĩire president ũguo gũcaina ũguo na karamu aumire hau na 300,000 signature tu ĩika. Gũthathaũra ndeto nyingĩ tondũ nĩ njũĩ nyina wa Mbũgua nĩ atwaranĩte rũgendo na thirikari ĩno. Na thutha wao kũria CS wa aruti a wĩra bũrũri-inĩ Moses Kuria ũrĩa kinyĩtie kuoya itemi rĩake. CS Kuria areherania na ngarari ya mĩario. Andũ aitũ ndikora kwaria mũno tondũ haha ndona hũnja mũhunjia na gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩthũkirio kĩranuka ciugo ciothe hunjirie nĩ zero na ndikora kuongerera mami haha. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Zakari Kamau wa Njuguna. Na mũthia kamĩtĩ kana mĩhang'o kamĩtĩ ya ũcirithania JSC gũthũrima andũ 100 arĩa maramereria mata mĩeke ya acirithania 20 a igoti nene rĩu nĩ ingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima andũ 6 arĩa nĩo mũtabarĩri wa macira ma thirikari Alexander Muteti, acirithania Alex Thuku na Alfred Gethi, mawakiri Aldeide Amimo, Agnes Njoroge na Chemgetich Soi. Mĩhang'o ĩyo ĩtanyĩtwo gwĩkũnjũra nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ wa kana. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩkũ ya mohoro mangĩ nĩ thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Pepe Jones. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri Wagaci mwana nĩ kũmoca. About a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is alive. Shajamoka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Soma chegoko nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ wa ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya, wa ũratwĩrorera wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho mũthenya wa Thursday TBT tũkoragwo twĩna njorua ya kothi, twĩna the one and only Simeon Wachira Mwangi na nĩ 90k Kamso. Rĩu mwana nĩ aciarirwo ũyũ. Mwana nĩ anenehirie akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Na rĩu harĩa rĩu nyuma na kĩũria tondũ nĩkĩo ngũthiĩte gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kũũria nĩ a clear the air. Aciarwo rĩrĩa aciarirwo akorire aciari ake matakũikarania. Rĩu ũmwe Buroti, ũmwe kũrĩa mũciĩ. Ciana iria ingĩ nĩ ciathoma na njĩra njega iria 3 nake rĩu akorwo erwo come here. Thengi mũno wa tene na macio mangĩ nĩ gũkĩnengera mũndũ ũgwĩtwo David wa nyina wa Gatoto na nĩ aramanyua mamwe ndĩreciria nĩ arainũka namo
anake gukwira-ini ke mugeni witu tunywa maĩ masofa maĩ ma mugeni na no ngũnyuĩra ho nĩikagia ngari-inĩ uga atĩ nĩ mũnene nĩ gũikia mamwe macio ma wakĩrumba ngari-inĩ. Very good, nĩ ngatho. Atĩrĩrĩ na itekei, yes, nĩ ndakĩigua wa gwetana Elite. Elite nĩ ũĩ nĩ iguaga kĩndũ ta Kabarak High School? Yes. Those days, Yes. Nĩ iguaga rĩu the Riara School? Not a group of schools. The McKinney School? Yes. That level. Yeah, wow. Riara, McKinney, Kabarak, Busara Forest View, Elite. Kũu nĩkuo brother na sister ciake ciathomeire. Yes. Actually, sister yako athomeire Busara. Igue. Busara rĩu ĩ hakuhĩ na mũciĩ. McKinney, nego McKinney School, Riara School, the Kabaraks, Brook House, the Who's and Who's, gĩcĩtagwo na Kianda School, that level, Kianda School, Banda, rĩu nĩ Kianda, McKinney, Riara, Kabarak, Busara Forest View, Elite, tuna Pioneer School, Kura Muranga Pioneer, St. Mary's. Your sister thomeire Busara, your brothers Elite. Rĩu we wakora rĩu nĩ kũmire. Niĩ ndanjia na kwa Wakanyago. It's not funny. It is serious. It's very emotional. In fact, forgive us, by the way. Actually, it is not funny. Guy. Ruo. Ruo. Bibi. On a very serious note, yes, those schools are top schools. My friend. Yeah, hizo level nakwambia Kiota, kuigeshita Kiota, Aga Khan Primary, Premier School, Kianda, Busara, Elite. Shitarana gerio hau. Excuse you? Shekirathi gĩa kĩo kũrĩa igũrũ. Rĩu kũrĩa rĩu ciana cia mũndũ ta mwaniki wa Palm Complex kũrĩa Nyeri rĩu Busara. Ciana itwaragwo thukuru na kĩrĩa na Audi. Ni na sheri makabuku mukawa wothe wa Ndururumo rĩrĩa kwĩna visiting because it's a weekend out. Atĩrĩrĩ, rĩu amwe mathomera Busara, amwe Elite, athiwe wajia kũ? Kwa Wakanyago. Na Mũihangia. Na starehe rĩrĩa njugire starehe ndũgecirie atĩ nĩ starehe no. Nĩ starehe ti starehe karetwo Adidas. Kauguo na kahingirwo, kauguo nĩ kũhingwo kahingirwo ngĩthiĩ elimu. Tondũ wakora rĩu ti kwega. Ndakora rĩu mũkũrũrũ nĩ kũrĩmia. Mutheke cieno ithire kuna tumĩaka tũu hihi between your third born and fourth born. Mũtiganĩte na mĩaka igana? My dad tano. Uyu ni mũirĩtu kana ni mwanake? Ni kada tuko na one sister. So brother no yaku ri mutiganĩte na mĩaka ĩtatũ. Ĩtano. 5 years. 5 years na nĩ ũrauga ũcio nĩ athomeire Elite. Na karĩkia. So nĩ kuga atĩrĩrĩ. Haha mĩaka ĩno ĩtano ri. Mũthee nĩ kuma nĩ gũtiga atiganĩria responsibility. Ti kũharamba kũhara. Nĩke ciarwo ti atĩ nĩ kũharahara. Nĩ kwehere. Oigĩra ha Wakanyago. Ĩni. Rĩu kuma hau rĩ, keci rĩu nayo yathira. Nĩ gũtahwo kana nĩ kwaga wĩra? Yake rĩ, ndimenyaga nĩkĩ, na nĩkĩo njĩtigĩrĩte tũirĩtu mũno. Tondũ nĩ tũtũmire ũthiĩ kwa Wakanyago. Nyonaga ta mũthee ahĩngĩcirwo nĩ kairĩtu kau oire. Kairako kena nda nene atia. Nake mũkũrũ ndarandire. Mũkũrũ ta rĩu arĩ na tũburoti. Mũkũrũ agĩũka gwĩkĩra cushion buroti rĩ. Nĩ ithire. Ciatigarĩte ithatũ. Na nginya mũthee nĩ irĩ cushion. We nĩ cushion, ti cushion ya gũikarĩra. We ndũĩ ũhoro wa watho we. Na maũndũ ma gwa children. Tũthiĩte kwa nginya gwa children. Ĩni. Rĩu nyonaga tarĩ mũirĩtu ũcio wa mũhĩngĩcire. Rĩu ũkĩingĩra kwa Wakanyago. My God, this is serious. Kwa Wakanyago. No rĩu tũkinyĩte secondary. Rĩu twĩ secondary. Wathoma tamu ĩmwe. Ndathoma
tamu ikorwo na mĩeri 3 ndathoma ta 1 month and a half ndeka mathabu niĩ ndimenyaga Ngai kũrĩa atũma nyone tũbeca ũguo tũndiru tũrĩkũ na wĩ high school ndarĩ o machachari ũguo machachari na gwĩka atĩa ndũgĩcanũre ũyũ wĩ hau ũragũthikĩrĩria ndathondekaga nginya tũrendio ndacoka ndona atĩrĩrĩ ndĩrauma Nyandarũa ũrakinya wĩ mũnogu ũrakinya kĩrathi wĩ mũnogu na wĩ mũhũtu already tondũ gathabarĩ kau nĩ karaihu so niĩ ngĩciria njenje cukuru thiĩ boarding na ndiũĩ kũrĩa mbia ikuma rĩu rĩ no ndahang'angĩte ũguo niĩ nĩndamenyaga ndathi na ngiri inya ũguo nĩngũingĩra cukuru bata nĩ ngorwo na uniform ndathire cukuru ĩtagwo Gĩthũngũcũ ĩkoragwo ũgĩthiĩ Mwĩhang'ia ndathi Gĩthũngũcũ rĩ ngĩrwo 2:30 nĩ ũkũingĩra ngĩoya kĩratathi na kĩratathi gĩkĩ kĩa admission form ndoya rĩ ndathire ngĩgũra uniform peke yake ngĩcaria best yakwa warĩ kũu nona tũindo tũtũ twĩtagwo calculator eka dictionary ndahoire kũu rĩu niĩ ndaingĩra ithe ti mwarimũ ekĩre tik nona ngĩingĩra form 1 kona ndiarĩ kĩndũ werete dictionary werete calculator yaku mathematical table ciothe nĩ ndacoketie tondũ ndakĩhoete o kũu nginya games kit niĩ bata ndarĩ nyingĩre niĩ ndaingĩra nĩ sawa na ngĩmanĩnji kũrĩha gatamu kau na rĩu wĩ boarding ngĩigua maica ma boarding nĩ moka wega rĩu nĩ nda stabilize rĩu nĩ ngũthoma no koma nũ auga ũka wakwĩrie no gĩthomithie na thĩna ũyũ wothe tam 2 rĩ ndahingũra rĩ ndaikarire wiki 2 tũkĩingatwo ngĩhang'a mbia ikĩaga ngĩthi kĩra my mom nũĩ rĩu niĩ nĩ ũguo akĩnjĩra ona niĩ ndĩrona nĩ ũtecekire mũno na ndirĩ na ũndũ hena mũndũ ũrugaga thamaki o mũjaruo harĩa ũguo kĩrĩa njua kari na nĩ arendaga mũndũ ngĩmwĩra rĩu ngũgĩthiĩ rĩu nĩ mami wanyu ũragwethera wĩra rĩu nĩ anjĩra rĩu tũrute wĩra tondũ hatirĩ ũndũ iria ciĩ harĩa mbere ciana itirĩ irakinya kuona mawĩra iteithĩrĩrie citia stabilizĩte wega citia stabilizĩte wega no nĩ manjĩtie kũhota rĩu kwĩrũgarũgamia nũrĩa wambaga kwĩrũgamia o nĩ marehe tũirio twao matiratũthĩnia mũkũrũ agĩkwĩra he mũnjaruo harĩa njua kari harĩa Karaũ rĩu mwena wa Nyahururu ũrenda mũndũ wa kũruga thamaki bara no ndiakorirwo ndathiĩ ngĩmwĩra reke nyambe ndĩcirie ũrĩa ngwĩka na maica makwa nĩ ta kuga cukuru yakwa yambire gũkinya hau yakinya hau form 1 second term ngirĩkania na cukuru so second term ndiathomire third term no gwĩka atĩa rĩu nĩ wacoka kũrĩa kũruga thamaki rĩu ndanjirie rĩrĩ ndanjirie tũbarũa twa kũrĩma tondũ niĩ kwandĩkwo nĩ ndonaga nĩ tũkũgiana mũno arabu nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ mbeca ici ndĩrarĩhwo rĩ no cikanyumĩria tondũ ndarĩ na mission ya kumĩra ĩyo yarĩho ĩyo nĩ ndaugĩte no nginya kaumĩra no rĩu ndeka mathabu ma mbeca kũrĩa ũraumĩrĩra aca nĩ ndonaga hau hatiroka so ũrĩa ndekire no wanjia kũrĩmia rĩu nĩ kũrĩmia na rĩu tũbeca nĩ twanjia kũingĩra rĩu rona no nĩ ndĩraigua ũru tondũ tũciarĩtwo itũra rĩu nĩ ta rĩeranĩte twĩ marika mamwe ithuothe so ciana ici ingĩ nĩ ũraigua ciĩ cukuru rĩu ngarigua atĩrĩrĩ niĩ itakarĩkia no ngakiuga sawa then one day January rĩu nĩ hũra mwaka wothe wa form 1 rĩu ndahũra nja January rĩ he mũtumia na nĩ late thaa ici ndĩmwendete mũno etagwo nyina Maina akapitia hapo home kĩjũĩ nĩkĩ ũtarĩ thukuru ngĩmũria atĩ thukuru niĩ ndarĩkirie tene kĩjeca ĩka atĩrĩrĩ ngĩmũhe ruga story ũrĩa gwathire kĩrĩa caria ka day school
we nä ngå kå rä a uniform nä gå thoma nä ngå gå thomithia nä ngå gå thomithia å guo na kä njä ra å gokaga gwakwo å gatheratheria we no nginya å coke thukuru ngä thiä cukuru ä tagwo In Heaven's Eyes High School In Heaven's High School ä rä u nä ya gatatå no ndiguga nä ta cukuru tondå yarä nginya na children's home thä-inä no yakä rä cukuru ngä thiä ngä heo irå rä rä a rä u rä to uniform kakarä a ndikä mä å ya dictionary na kä niko nazo zote ikaingä ra å gå coka form 2 kana gå thiä form 3 rä u hau nä ho cinda ä rä ndacoka ndäraingä ra form 2 atä na njå yo botany na biology is the study of the living things gå kä rä kä ndå kä kä njå rä u mwarimå akiuga njoke form 1 ndamba ndajamu tondå nä ndatigwo nä ndatigwo na gå kå kwä na boarding na ndä no rä u boarding kå u rä ndäarä strict må no å guo nä å ngä atwä kire boda no wä score nä å raumä ra we å karä ha wä ndä no nä å gå koma kå no rä u rä å rä a manager wakwa tha ici twathomaga nake rä u nä ngwä hitha kararo kå u nä getha ndä tondå kå rä a nakuo nä kå hiå hire må no kå rä a ti kwega arabu må tumia å yå wanjä ra nä mwega tondå nä andeithirie wanjä ra nä akå ndeithia cukuru rä nä yaheire kä 1000 rä u rä ngä thiä må ciä ngä ikara thä ngiuga rä u no nginya thome wacokera form 1 nä å rä a ngwä ka å rä itonga ici cia nyahururu rä ciothe rä cina mabeca maya maingä å rä njage gå thoma ndathire taũni ngĩetha building ĩrĩa ndaihu biũ nyahururu hĩndĩ ĩyo yetagwo Olympia ndamĩona Olympia nĩ wamĩona ndathi kũu na uniform ndaingĩra ndorio ũrenda kĩ ndĩrenda kuona mwene gũkũ nĩ ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ wauga ndũmũĩ ndũngĩnengerwo mũndũ ona mũndũ ndangĩtĩkĩra ũthi hoka mũndũ mundu wita wa mbere abahenia to kwari na mukawa atira ndari kuo no kumbe mwene aranywa gacai haria no ndimo arabu wi ahana utani wita ungianjiguira tha hau atira niure ndathi ndamukora ndamwe wi mwega nditagwo Simon Wachira ndari na 213 no ndirenda guthoma na thomagira kuria In Heaven's Eyes na ndirĩ fees ajuria atiri ni unjui aca ni ndikui ni ndetho gitonga kimwe kenya huru ni ndetha o mundu ajuria atiriri hinya ucio waruta ku ndamwe ai ni ndirenda guthoma ajira atiriri ajira ni ngukurihira tamu imwe no ndigwi komiti gukurihira nginya ki nginya form 4 riu no wajia form 1 andihira rĩ nake Ngai nake no kumbe etagwo Njenga ikaraga Japan kaingĩ mutumia nĩwe ikaraga Kenya no rĩu acio nĩ magĩtwĩkire aciari akwa kuma hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ Njenga acoka Japan rĩ tamu tu rĩ wakora mutumia unarada sasa wewe sasa tuko sawa Ngai okire ndathiĩ kwĩ mutumia namwe ni nditagwo Simon na thomithagio igua thomithagio nĩ mũthe no igua ndahetwo gatamu kamwe anjĩra atĩrĩrĩ na nĩkĩ atarĩ anjĩra ndamwe tokorwo ndakwĩrĩte no nĩguo nĩwe wandĩhĩire nĩwe ũndĩhagĩra maũndũ mothe anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũmũria no ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩu no kĩmũragia rĩ ona twina igeranio cia opening na riu danger anjira atiriri ke ngurihire wambe ucoke no ni ngumuria anengera ya tam 2 ndacoka cukuru na ni ndio ndiracaba githomo riu ni urambatia 213 itu ai ni ndiare wa 213 ni ndia kwira ni githina thutha ici ndiraguthambia B- B+ ndi sawa
na kwanja hindi yo ri ona no weka wega ri riu gicoka tam tu ndiroka nyitite uguo mbeca baribari kiria resorts nikamwira ici kaya na ni ureka ati no ukona ginya ni harana ici English ni kwenda improve no na riu ukona ngai akini hothe na nui tam tu adehira ri agukiriganirwo kuria Njenga tam 3 ri ndacoka okuo ona ndakumuria andihira ringi ndacoka cukuru January ru form 2 ri Njenga uma Japan riu hana ona githina ningi riu ndathie ri ndakora Njenga riu imenda sasa na ni wabiri ku improve riu ndi sawa performance niko sawa discipline wise gutire na mathina maki ndakora Njenga ri ndamwe riu nui riu baba riu nini ndagiukire guku na mukuru agikinjira ni aguthomithia akijia tekenyone resort akiona ici sawa agithia akiurio riu makiurania akimwira ni ndiarihagire kamwana kau miaka yothe ndakarihagira ki tamu imwe no riu makiurania atiriri mwana twathomithia mwaka ri no miaka 2 kana 3 tukuremwo asa no riu madam ni mugi akinjira etagwo Madam Monica nimwitaga mama akinjira riu kirio gwika wahinga cukuru ugoka Olympia ngiheo kinja ngiheo kuria riu kinja rooftop ngai waku okire uyu mwana wa muthini ngai aroragwo ni ngai riu ndarutaga wira Olympia twahinga ngaruta wira kuma thaa 2 nginya thaa 8 na ngandikirwo mwarimu wa tuition kuma thaa 8 anyonie mathabu tondu ndiarandaga mathabu riu nona Olympia riu uraruta wira uriku kumukawa riu ndahanaga gacangio ndaruta wira wa mundu uria utari kuo na tondu o muthenya ta riu ni gukugia mundu wa guthambia indo athie ofu aingira guthambia indo mukawa waiter ni ndutite waiter agicoka he kirabu kia hingurirwo getagwo Sport Arena no kiari kia Madam ucio riu ni nguikurukio kuria kienda na alafu ni ndirahitha muno ndi murutwo ndireta manyone ndi mundu mugima ma managers na matiui so ni ngwendia nginya kirabu o kou ndio form 2 no mukuru ndaramenya tondu kinengerire manager riu muthi ngaruta mukawa wi gacangio uguo niguo nguruta na ni riu ona fees riu ti kuhoya riu ni gwitia riu ni kuhingura turahingura ni riu tukihingura ri ngekirwo shopping ngaheo mbeca riu ngathi ngekira mukuru shopping riu nginya ngianjie kuiga mukuru wega oi mami witũ ma nona riu ni nguthoma uguo ate hoini nginya ni urareherwo mwarimu wa wa tuition riu no nginya umuthi ni ndi mamieri na baberi ngiinuka nyambaga stage ya mbere ngaikira ngakinya Olympia ngamba kuinuka mucii wa mbere Nyahururu ngona Madam Monica ngacoka riu ngainuka mucii tondu riu ndatwikire ta adapted son ona manjitaga first born kwao riu niguo nguthoma ni warikia na ni ukuhetũka form 4 riu mathina ni mathira kuma na riu mathina mathira kwanja mairio no igwe ndi mukawa we he handu utaranyita na ni ugubatara ukorwo serious riu we mukawa uraria chips and sausage na ndi mwana wau wa gitonga alafu ni coincidentally ni twaricemburaga muno na mwene ku nginya uguo gucirimu uguo riu andu wa bru ya Njenga ucai haria no gwikira na mandathi nona maisha manjie gukorwo memega uguo ni uguthoma nguthoma wega biũ tariria ciana iria iheagwo scholarship na iria ituĩkaga adapted na kuri andu ingi muno nginya guku Kameme ni maiguaga mwana magathomithia ni ingi muno mwana ucio urathomithio na ugicokeria ciaria cio ngatho on their behalf nigetha tuthi hau hangi ngumwira atiriri ungiona mundu uragu sponsor do your best tondu kiheo kiria ungihe mundu ucio
ni performance hiyo na wakorwo ndura perform wega at least ugerie biu wika na ndukanarakarie mundu ucio tondu mbeca icio no atware handu ha true nena ciana ciake umenye ona ti wanyu no mundu erutira guteithia magai ma appreciate muno na mathiage gucokia ngatho kaiki no ndugi marikia no nginya moe mundu tariu ni ndikana ndoire kuma nasari oi ngai thaisi geanga PP3 na gugathomithia nginya university. Wow, thank you. Tondu riu ndingicokeria aria mbeca ona ndingihota bado. Wow. Ndugicokia mbeca ningiharĩrire muno. Wow. No kiria mangika. Ndio nitukumira si hanga sifu. Unataka kulia. You are so emotional. Ndio tugeire stress. Kastore kale kwa mwana chamane kaharia hakurua we. Wane hareire kisungu mukuti. Ni hareire. Ugathomithie nginya kuria Ngai aguguteithia. Nie ndungihota kumacokeria ngatho. Nie ndicua. Kuria guothe karenda gukinya ni gugathomithia. Oi Ngai. Na dathi a step higher Joe Kangi. Wow. So ciana iria tuthomithitio wakorwo nduete mwana umuthi uthii gicagi kwanyu ucarie mwana na to nginya woe mwana ati mugi oya mwana uria nindi. Yes. Tondu andu ni mahitagia moyaga kaingi ciana iria o njugi. Yes. Ni kuri ciana average. Yes. No ciana thina thitura riako wako wathomithirio ni Equity thi woe mwana thi woe mwana umwe rera tondu ndungihotha gucokeria Equity mbeca kana ngatho Ngai rugo ndikori no ndikumireria Ngai no tomagara wachi gutumireria unende wakinyirira. Oh my God, njira atiriri ni wahetoka form 4 form 4 kugia C minus ni njega ai tumete tu 13 ni C minus twakiambata na twacokera form 1 ni ndagire C minus na ni ndaria ma ati undu no mundu angika ati ndira kuhenania ningia kuhenia B+ no na njuge wao na uge wao na ungane alafu ndike ati wage C minus we high school urenda guthomera ki journalism ndari mwega muno na githungu yes yes na ndukanjire twarie so ngenda gwika journalism no in between secondary ni sciences ndari sawa muno so ni ndacenjetie ngona ta ingituika ndagitari no unjire atiri kuru ndi ndagitari thaici ingeba ukwe ruo nona riu ndage C minus ri njenga giuka kinjurie ni ukwenda uthigari ngimwira ni uthigari tikwera ni kumahura muno tajiterera hau Ngai. Kiambu National Polytechnic niyo KINAP ni thukuru wa gikiro kia iguru na wikuranire mathomo-ini ma technical training, research na innovations. Mena kothi cia artisan, certificate na diploma. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Ni thaa thita na ndagika 32 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene brotera matarehete marĩhi matĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wena. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill number nĩyo 868222. Ũhoro makĩria hũra hotline 0103 000 888. Thank you. Aha. Thank you so much. Gokune gwa Kameme Kayuka Muigi tugithi na mbere na gucanjamuka na twina mwanake gwitwo Simon Wachira Mwangi. Credo Faster nigetha tugathi tuthiete. Yes, Credo Faster na ihenya wazo kugura airtime higo ciothe kwa thimũ yaku ugathi ukahinya *264# eno ni Credo Faster no ugure airtime network o yothe ona gikorwo wina Fuliza na wona watumira *264# kugura airtime wina mweke wa kuhotana na ciringi 2,000 o muthenya kana ciringi 100 o wiki. Anytime wato kugura airtime hihinya
264 hash. Mikey Levy araiga congratulations my classmate. My classmates wako wanakusikiza. Oh, my classmate. Ni turona ni wathomi. Shukuru kuri. No igwa twe school number 7. Nĩ thaa thita na ndagĩka 33 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Absa arĩa marakũmenyithia atĩ ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku nĩguo rũciũ rwaku rũgacĩre. Na tondũ Absa nĩ mendaga ũgacĩre, wĩkinye rũhonge rwa Absa hakuhĩ nawe kana download Absa Kenya Banking App kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku, ũhingũre account, ũcagũre mũthemba wa account ĩrĩa ũkwenda, ũthiĩ na mbere na kũiga mũthithũ. Kwa Absa wĩ wa bata tondũ Absa, your story matters. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na runo tomukire wega kagari 92.3 FM. Thank you so much. Negado twina 90k Kamso Simon Washira Mwangi. Yes. Jega our second daddy ni akuria kana ni ugutwika muborithi we wona riu ni ugutandika andu. Ni gutandika kwa ya mahura atumia ri. No de mahure muno. Ni uria mukuru onio gagambute. Ndigienda. Riu ngirega. Na no gwika atia? Kuona taigi coka cukuru. Na njoke. Aya. Ucokere form 4 kana? Form 3. Form 4 gutiari na nafasi. Uguo nie ri na njira ngwenda kwa thomete miaka mugwanja secondary. No get faster tuko mambo ni mingi. Tuko na kazi nyingi ya kufanya. Sasa una get Kalo ahede ya form 7. Atiriri noe aba athoma miaka ena akwambite athoma miaka iri kiarifa aikara muci acoka riu ninge form 1 acoka form 1 after 2 years athoma miaka egena 1 year ndamba ndathoma tamu imwe ndatiga that is 1 year ndacoka ndaingira form 1 to form 4 that is 5 years wacoka form 3 so gutha 7 years secondary jenga wito baba wito ndari no horo rudi ndacoka kwaja riu ndacoka Bishop Louis no wacenjia cukuru kai tu cukuru number 9 getwikire Bishop Louis no umenye ndiga chafue njage kiria no ndikire ndireka o kahora okay ici ti cia kuingatwo ni ma problems ni ma problems hati hado ni ndainigatwo ati wow indiscipline waigira Bishop Louis riu Bishop Louis ri we Olympia ri hena building itagwo Betans hau thutha actually ndikarite hari iguru Olympia ni ndahotaga kuona mwarimu uria we on duty ni ndokagira uguo ngeka uguo ngarora tondu raikara kuri ni murefua ndiguthiga ici koriganirwo ni guteithio turateithio riu ri no gugicererwo of course ni uguthi gucererwo arafu we wi hakuhi na handu ni we uceragirwo gukira are mekoraihu gukira true that no riu ni ndathoma riu wega form 3 wacoka form 3 ndathoma no riu ndaingira form 4 ri ni ndanjia kumenya ngita riu hau no urakuruta ngita my elder brother ri ni arikirie ni guitarist ni guku Nairobi ni ahurire nginya akiaruta gita so in between guku secondary ni ndiramucerera na ngeruta gita ona ndamenyite kumenya ni ndamenya gita tondu ndoka ndamboeka ngamioya ngahura hura so ni ndanjia kuhura gita na yanjia ku make sense riu ndatwika serious 20 tondu ndarikire 2015 ngingira 2016 gicokera 2016 riu 2017 form 4 ndamenya gita riu wega biu ndacoka ndanyitana na ka company kanyoni he karabu getagwo ha Kihara na no nyine na kario hau kariganitie na Olympia na ni makugutha maigana matano Friday Saturday kiri na matano ndajia kuriganirwo ni tubuku na ni guteithio turateithio na ni guteithio ndirateithio no matire mamenya no sawa ndajia kuhura mugithi na reke ngwire ndahurira nginya harimu Bishop Louis
no rä u rä a mbere rä twacemani nao kä rabu ngä-ina rä meciririe gå thiä gå ceneneka kä å rä a må ciä ona niä ndiä rire ndakirire ki rä u makä ona wiki ya mbere metereire kå igua atä gå tiramenyeka gå kä aga niä ona ndakä aga gwä ka mathabu mwarimå agoka akanjä ra Simon umefanya hesabu ngahingå ria page itarä kä ndå anja umefanya tondå rä u no tå rä gä cemania Guinness igä rä kå rä a rä u ndanjia gå caba å guo rä u rä in short ngå gä a oci maina thutha wa mä aka ä nä gå kwä ra ndä rakwä ra maå ndå njå kire gå kå mä rä ria especially yourself na kå mä rä ria må thikä rä ria ta njä ra atä rä rä ngå gä a cimaina Terence gå kå nä athikä rä ria å rä omwe må mä rä rio nä kå må mä rä ria ta njä ra atä rä rä wacokere rä u mwaka wa gatandatå na wa må gwanja wagä a cimaina cina niä ndirahenanie ndirenda gå kwä ra atä nä B+ å njä re waå arabu maklassmate mandä ke apana no rä u he kaå ndå ndekire different cimaina ya mbere rä no igua ndendaga gwä ka tå ndå na medicine nä ndagwä te sciences ngahä tå ka humanity ä no nä ndahä tå kire sciences å guo ndarä na chance ya gwä ka maå ndå marirä ona akorwo nä naci nä ngä orakorwo nä veterinary nä ndeti twa hiti nä å ramenya må no wä na B rä u ingä rä na ng'ombe kå rä a na magruves makinyä te haha korathaka nona ndagä a cimaina no rä u hä ndä ä yo ndä ragä a cimaina rä already nä menyete karia yakwa kå rä a ndä raruria ndäretwo master Simon Kamso nä å rä a hå rire må githi atä rä u ona nä ndutirwo ndarä hagwo matano mbere rä u ndärä hwo 15 times 3 weekend na ndä rarä a kwa må kå rå haha Olympia må kawa å gacuhå ka waigua kä rabu nä kä ihå ra na ndaigua ta ndahara må no ngathi ngamwä ra he kuburi ya cukuru ä rathå kirio tå rerwo tå rä he ithuothe rä u nä å kå rio nä njenga å renda gå tuä ka kä å renda gå thoma kä rä u njenga arä a mahingårandonire nä madisappointie although å ndå å rä a wamakirie matiarakarire niä rä rä a ndamenyire å guo ngä menya nani rä u nä ngita ngå hå ra rä u nä wamenya karia yaku rä u nä ndamenya ndacoka rä u hä ndä ä yo ndä rahå rahå ra rä Samido nä maroka nakå rä u nä mamenyete magä å ka matiroka na katenrisa maranjä ra ene we mono ya kwanjä rä rie kå hå ra twä tagwo må no nä ma no amenya må ini mwerå rä u oka rä a kahe gacukudi koguo na ndå kwenda gå thi college ndaigua story cia mbeca cia wĩini rĩ ũhoro ũcio ndatigĩire hau wa cukuru niĩ ona ndirĩ ndagĩra resort ndingĩcigĩra ũkĩingĩra karia-inĩ straight rĩu ndaingĩra Samido nĩ aroka akanjĩra thi wambagie na hĩndĩ ĩyo ndaricembũraga thauti ya Samido ona kwaria indo kire ndakwĩra ũraria ta Samido rĩu ũngĩanjia gũgĩtuĩka curtain raiser na ũraingĩra na ma celebrity na nĩ twaingĩra na tũtirĩ na thĩna nao ndahũrĩra Samido amwe ndĩrenda kũina andũmĩra namba ya Wakuĩrũ andũmĩra namba ya Wawerũ ũyũ studio ĩni ndathi ndaina nyĩmbo ithatũ rĩ rwa gatatũ rĩ nderwo rũhanaine na rwa kũruga na nĩ ngũrĩhĩte ndaigua ta ingĩmomora kũu njake rĩngĩ na nĩ ũyũ ũhoro wa Ngai nĩ mũnene tondũ Wawerũ ũyũ agũka manjĩte hau nja mena Wakuĩrũ manjĩre atĩrĩrĩ nyĩmbo ici waina igĩrĩ nĩ ci njega no rũrũ rĩ nĩ rwahanana na rwa kũruga rĩu ika atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũkire Nairobi nyumĩte Njororoko nyumire Njororoko Nyahururu ndoka oni
ndari ha studio nyimbo cigana ithatu mundu acoke anjire ati he rwimbo ndaina rwene makinjire katiriri thii utunge rwimbo rungi uke naruo ni tugakuhurira tutigugutunya mbia Little did I know that rwimbo ruu manjiraga ngire rikiri niruo rwitagwo meretu niruo hit song no nie ndaigua ta ngumuragira kuu na rwimbo ruru wahurite ni mani rwaienaga ta rwa kuruga ruo ni nyonaga ni rwahanaine thaa ici no rwimbo ruria Ngai arutaga wira na magegania make Ngaima ndacokithio nginya Nyahururu na nĩ ngũkĩte na nyĩmbo ithatu ona ici ingĩ ndirĩ ndaririci nginya ũmũthĩ ate tondũ rũu nderirwo ndaina rwa kũruga njoke rĩ rũu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwa gũthondekera destiny yakwa wacoka ndacoka ndahingĩrwo thero kidogo nĩkĩ uguo wĩ mũini no nginya ũkaikara ũkĩnyitagwo nĩ tũnyitagwo tũthi kahora ndirarega ndĩroria atĩrĩrĩ ũtanahingĩrwo cero rĩ nĩ woka na ũina meretu watunga rũrũ makwĩra rũu nĩruo rwega na rũu nĩruo rwa hit ona nĩ ũbiraga ũkabiri rwĩmbo ũkamenya rũrũ rĩ onawe ũrĩa ũraigua ngoro rũu nĩ rũkũrĩa rwĩ sawa ndathiĩ ndacoka Njororoko naruo twarũhũra kũu nĩ mũndũ wa media ingĩtũmĩra ndaikara naruo ngũthiĩ thero nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩrĩa camba ũguo ti maũndũ moru no rĩu ndĩ kũu thĩinĩ rĩ nĩrĩo ndeyũririe atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ wĩ thero rĩ wanjagia o mũndũ anjagia na kiugo nikitoka onakorwo ũrathiĩ gwaka nikitoka that is the first word rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ nĩ njũĩ nĩ ngauma tondũ ona ũrĩa njĩkĩte nĩ ũndũ silly mũndũ gũikara mĩaka igana ũna ngĩruta kaidea hau nĩho kaidea kamere mokire ngĩcoka ngĩga propagate ũguo gagĩũka gagĩtuĩka rwĩmbo rĩu ngĩthiĩ Nyahururu ngĩkora gĩthuri kĩngĩ Ngai tokorwo nĩ arathikĩrĩria sorry mũthuri ehumbaga wega mũno ngĩmwĩra niĩ nyonaga ũkĩhumba nguo ici ciaku ũrenda atĩa shuti naruo rĩu mere ndĩrenda gũshuti mere rĩu na makuoĩ akĩnjĩra nĩ ngũkũhe nguo cigana ũna no nawe ũnjokerie ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩthiĩ ngĩshuti karwĩmbo wega na ngĩthiĩ gũcokia rĩ he makobia hete matatũ mahana mandemethi marĩ anga matano igĩrĩ ikĩiywo nduthi-inĩ ũguo manie ti kwendia ndendirie tondũ ũrandora ta suspect mũthuri rĩ auga nĩ ndendia anjikia thĩinĩ ningĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ harĩa hakĩhara-inĩ ndirona ta ngiri 15 ũguo per month ndamwĩra ndũgĩũke tũcire tuone kana nĩ ndĩkũheaga ngiri 5 tondũ ndeciragia ngũbia icio ciathi mũno nĩ ngiri 5 anjĩirie ngũbia ĩmwe nĩ ngiri 30 karĩte iria ciamũcina wa Cubist ngiri 90 ngĩmwĩra reke ngwĩre mũthuri twandĩkanĩre tuthi gwa kĩhara ndĩkũheaga ngiri cicio 10 niĩ ngoya cigana 5 no niĩ rĩ ũkĩndora ũguo na kongocĩtĩ yakwa rĩ no ndũre nyinaga hau nganengera mũndũ ngiri 10 cia ngobia hau nĩho tuoranĩirwo na Nyahururu wega tondũ ndiaraire ũgĩcoka Nairobi ndokire Nairobi ihenya ũgũka gũikara kwao we ndũnakorera kĩnyũmba kĩnyũmba gĩkĩ gĩa Karisi Magic gĩtakĩhingagwo arabu makoti igũrũ kũu ngomete wega mũno kũu no menye ndirenda kũina nĩ ndĩramenya ndaina ha Karisi ndikwaga kĩndũ no ngũina Karisi anjĩre tũrute poster mũthuri ũrĩa ona kũrĩa ũraina rĩu nĩ gũikara mabichoni no nĩ ndakĩhũtire mũno ngiuga rĩu riweri waro rĩu reke nyumĩre ndaumĩra rĩ
ngianjia riu kuona tuwira kidogo rwimbo ni urekereirie ruru rwa video rwimbo ndinarekereria riu rwimbo ru ni ndaetigira na no njira ya Ngai tondu nyonaga ko rwimbo ru ndiacokire ngiruruta na nguo cia njera andu matingiarunyitire uria marunyitite umuthi so confusion rimwe thina no ne thina tora kurehe to an end no ni njira ya gukwambatia riu ni to make the story short twina time ithe twendaga story wrong stinyitiriro hau tono turine nginya mere thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai e hakuhi gukwambatithia revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388#. Right, ni woka riu wauga riu ni wahota na riu nie ndiri undu ungi na nie no ngumira. Ndathi ndera Karisi ndajui no Samido rituwaini. Tondu ni akuhea wira na kuria Mascode. Ya Karisi atiri no nyine ni. Ajuria ndu we ugitinda kudare ndaheagwo tu skudi nona haha hetagwo atia haha Africanary he handu ngari thambagirio hau ni ndathambagia ngari na tukuo ndari very clean na nguo ciakwa no onaga ni njikagira nguo clean riu akijuria mundu thambagia tukari aria ukuina thenge no ni nguina akira kama wa buru munengere ndainari ndahiro tipu ya ngiri 3 hau ni andu guo oria gukwete Karisi no nginya aririci bana akigira ngimura muthuri ni sawa no he kaundu ndekite kure gicagi ndio kijea weka ngigoka ri ni ngakuruta nguri-ini ni tukamenya uria tugeka no Ngai ni mwega mundu ucio agithie US Ngai ni mwega arathimwo era iPhone location aratuonera TikTok Kai ane ndamugeithia muno etagwote no kani ngamunengera mbeca ciake etagwote etagwo mu California geithika wirora mu California ndakugeithia muno na nie matikuya ndaire maui kia fio niguo ndateire kia fio ira wa Ngai ni mundu wa nduthi nona haha ndirambata Olympia ithe ndahete bagi nguo icio ndungicikia bagi-ini tondu ni ngukujana so ndanengerire mundu wa nduthi acinyite haha na ningi nyita bagi riu ndakinya hau Olympia ri wakiuma na bagi ndamwirire Kenya mbatie bagi njuke ngikuriha ngioya ngubi agikura na ngobia agikura maugo niguo athire no kandayo nayo twathoma nayo no ni ya jiari ningi githii githeca mundu na kahiu kai riu gikoragwo haha kamisi so ni kiundu ki ucio ari na rwake riu ri ni warutirwo bana riu ni wanjia kuina officially ndajia kuina ri njikarite uguo Samido agera hau ajira atiriri Samido mitambo-ini he's really featuring in your life really ni afichete muno agera hau ha Karisi ndamuona ndathi ndamwira riu ri ni ndiri wakwa nyu ndeithagia ona ndunyendete no wadigire nyahururu ajira atiriri ni wainire ngimwira ca no nginya uthake na psychology to riu ndrecia ni aguhe tubeca twariri twakoina twakurekodi audio nikio ndauga ndiathire ona ndaheo namba ciake cia kwirwo na wero uyu no muthuri ucio ti muhuthu Samido akorire sausage tigana auria sausage igiri akinjira atiriri akinjira mundu agitindikwo arugamite ri haria hinya ucio wa gutindikwo wakinya ri niho arugamagira ringi no mundu urepuci ri atindikwo ni guthia athiaga true so nona ni ciari o ciugo cia ugi no ndahinyiririkire akwira atia hindi iyo we wanyita atia
ajira atiriri at least nyonanie effort ona ko ni arenda ndimuteithie show me the efforts that you are serious ni urenda kuina na tondu ni no kakara ndamuguthaga ndiai na uru ndendaga ahe tubesa tunini urekodi ni ndarekondete urekodi reu video ona ti video ndenda arihe audio na video no nake ni athoma ajira ndangindihira audio na arihe video no already ni ndarekondete audio so ni ndenda ahe besa ndie cia audio na ngwirire turathie faster mara sausage igere so ona hatiari rugano ruraihu after 1 week ngimutwarira audio tondu already yari ho ndamutwarira ri agithikiriria akindihira video wow God bless you Samido mabui ni wandihire video ya mere matige riu andihira ri ngithina ni ngiruta video ni waruta video ni wamishutu wega ndi mundu njui media wakirumba Mansaimo ndi mundu njui ndirabaigua tumeme-ini no nginya hure kakara ciakwa wega ndakianjia kumwetha alafu rwimbo ruu rutiacutire nona uria nyimbo itire icomokaga uguo rugathii 1 million rugathii ruthiete aca riu rwathia rukeigirira ngurie ngai kai andu aya mataranyita message ino no Kenyans ni magirie mathikagiririe maukiria messages iria turamahe riu ona uria tugeragira mathina maingi ugucoka wethe journalist kwa andu a media maigirire rwimbo Sami uyu igumwira atiriri ndenda unyonanie na ng'ania akinjira reke ngutumire namba witetere ni haku watumirwo namba yao ndatumirwo namba ya Joseph Jenga ni mutakathi Joseph waigua rwimbo ri akinjira ni sawa akianjia kurutindika Joy wa macaria riu ngiuka uguo no ni ndenda kuonia nginya aini marokira ti ati Sami ndangianyonanirie na Joseph no no igwa ranengera namba nigetha riri wanjie ku create network yaku no menye nginya ku your brain I love that I love that utige ku depend na network ya Samido start creating your own network I love that tiga gutindo ndukahurire naite agutware kwi wa kirumba tondu mauma nake actually ndige uga actually ngoda kuga atiri nie reke ndimuteithie uria angikuona aku approach we mwene tondu riri ndungitura ati wenda wa kirumba ukonio ni mundu wenda mutangathi ungi ugatoro no ungimenya ungiheo namba ri network yaku uachieve ria mbere ri ona connectaga ugia body ndito na mundu ucio ukagio rume tondu niwe wa mu approach no na inyuĩ ni mukenaga gwiciria mundu amu approachite gukira mundu kuhuthira mundu there you are uguo riu niguo ni ndagitirinirwo ni Samido hard way muthuri ucio atemete kwa mwana na smile rimwe ni akagira gathura kangi bata ndware tugereire moko-ini make ri sofa gutire mundu nyonaga githio wow gutire mundu nyonaga good job Samido koguo Samido no turiuka tumugane tugaga no gutuika Father Abraham tuonagio mwena omwe nyari Father Figenge tuonagio mwena omwe eni wow riu nyamu ni yanjia gutamba na ndikwambata ati huhuru uria yagiriire ni rathie keigirira ni rathie keigirira me Elizabeth Kang'ethe na ni mundu muthomu muno arauga very good approach thegio eni iyo ya gukorwo ati you want to have your own network kuri andu madipendaga na network ciene forever and ever amen riu ri rwimbo ni rurathi rugakwama no ni rwanjia kumenyeka ni rwanjia kuhurwo riu ni urathi wira no wanjirie guthi wira no witi ho ndirenda gukwira you are very sharp thank you reke ngwire na njire muini o wothe
ritwa ni ritengera ukira mbeca ungiaga gutengerania nario no rigutige waje kuga big name no money ate guthire atia ritwa ni rithire ritwa ni ndigire Lu gicoka kuria raisi Oko ne to kore anko bro. Ni tumai. Na ni ude. Ate uyoka kuhinguka maitho. Ngioka kuhinguka ri. Ndagerire githura ingiona kire mundu ni arangeithia. Hau no ndamenyeire ati ni ndiuikaine. Rwimbo ni ruthire. Rwandiga. Riu niki ni ati goko. Besa. No ritwa ribatie gukonvertwo rituike mbeca. I love that. Muini othe kwanja angimenyeka ni abatie kuhiuha muno kumenya uria agiconvert ritwa riu na ihenya rituike mbeca. To money. No kaingi ni turiganagirwo ni kana kwaga kumenya nyitirira hau ritwa ni rithire gathemba ni athire tombe turigabatara mbeca hau ni ajaka ndina launch abotiga Oyo ni Esther Wanjiru. Na gitumi ya kuhurira tondu namba yaku nengeretwo kuma kure Wacheza 6. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndahotanire 150. Ta ndariria urekire ate nigetha wihotanire ciringi 150 kuma Wacheza 6. Ukigirira bia cigana? Ben, ngigira ciringi 30. Ciringi 30 peke yake. Na ndianinire second. Itonete surprise. Na icio ni hau hau. Hau. Ni ihinda ria kureu. Toma kiugo kameme kuri SMS number 24224. Wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5. Hau. Kana wigerereki itangaro riri rihitukinie BCG. Nĩ thaa mũgwanja. Mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati ni rathamia mitambo ya marihi kuma star 419 hash o kinya star 476 hash. Marihi maya ni ma parking, thoko, igoti ria Kware na ithinjiro. Kuriha hihinya star 476 hash ucoke urumirira makinya. Oho muingi ni uramenyithio ati kwina paybill jeru niyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi ni arakuroboia ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Do the honorable thing, respect doctors, respect PHOs. Madio ya hatutaki aibu dogo. Hapa sio shumari. Risasi amepigwa risasi mbili, moja hapa kwa bafu, ile nyingine kwa kichwa. Ni urumo no mbeũ njĩthĩ gũtuĩka atĩ ĩrĩtega mĩoyo yao nĩ ũndũ wa maũndũ matagĩrĩire. Same suspect nowe wahusikire na mũthuri na mũtumia aingĩra rũmande aracokire kũrekererio last year arĩa muoyo nĩgetha tũtamenge wega. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nituharire reu maya ni makaya ma onjoria nja ya thibitari cia muingi kurumirira mugomo wa madagitari na ekwirwo anagoikio ngono magikuruhanio na tharikira ya umuthi mwena wa Mikindani Mombasa. Eirikitie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa mũgwanja na ni cia mĩaraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place uri mwega njitagwo Dan Wainaina. Andũ anana rĩu marahonia nguraro thutha wa kũhithũkĩrwo na gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matarĩ marakũranwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Mikindani kaunti-inĩ ya Mombasa. Kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi mwena ũcio, gĩkundi kĩa ekinaĩ matanyihĩire 20 mahithũkĩire itũra rĩu rĩa Mikindani ithaa-inĩ rĩa thaa mũgwanja cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtharĩkĩra aikari. Ukinyeria reu ekwirwo ana agerwo yo reu ni maiketio ngono ni maafitha borithi na makahingirwo ceceni-inĩ ya Mikindani. Kwa majina naitwa Archibald Juma. Mimi ni mkazi hapa Mikindani. Makundi kadhaa ya vijana wasiojulikana wakora walivamia hii kijiji ya Mikindani na kukatakata watu sana kwa mida ya usiku wa manane kuanzia saa 7 za usiku mpaka saa 9. Hapo ndipo wakazi wengine wakaamka kwa mayowe. Usalama hapa kidogo umedhorora, manake si safari ya kwanza. Hata last week watu pia vijana walivamiwa. Vijana pia wenzetu walivamiwa na hivyo yani kwa ufupi yani usalama hapa kidogo umedhorora basi. Naam. Yani sisi tumedorora kiusalama kabisa. Ingewezekana station ingebalishwa what
wote kuanzia yule mkubwa mpaka ule wa chini wote watoke. Hapa ni hongo ndio inatembea Mikindani. Mimi nimesema kule juzi Nyeri tulitangaziwa wakaaji waenda kutoa mwizi wa ng'ombe wakamuua. Pia sisi tutakwenda tukawatoa watoto pia tuwachome ndio wale wengine waogope. Maafitha borithi mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni maiketie ngono ekwirwo mugwanja awendia na uthondeki wa njohi itakinyanirie ikiro. Umuthi ekwirwo acio mahofaneirio mari na rita 800 cia ithano itura-ini ria Kagia Gikuyu. Riu maafitha borithi marethana na mwene kiganda kiu kiria kiri nyumba-ini ya gukomborwo na mwandiki wa mohoro wa Wanjiko ni ararungiriria ici ciegie njohi. Ekwirwa ya mugwanja a uthondeki na wendia wa njohi takinyanirie ikiro mahofanirio ni maafitha borithi kiroko kia umuthi mari mihango-ini ya uthondeki wa njohi ino kuria ninge maafitha borithi mahithukirie rita 800 cia ithano. 7 suspects here with us while carrying out the manufacturing of the second generation alcoholic drinks, the brand of Starlight. They are telling us that they have just started manufacturing about 1,800 bottles of Starlight, suspected ethanol that was being used to mix together with other substances to produce these illegal second generation alcoholic drinks. Kuringana na OCPD wa Kikuyu Ronald Kirui, mihango ya uthondeki wa njohi iyo iratwarithagirio na mbere nyumba-ini ya mundu na iria ni ya gukomborithia, akiuga ekwirwo thogori ino moete mutugo wa guthondekagira njohi ici micini. Many assorted empty bottles, cartons, fake KRA stamps, fake stickers for the caps and so many illegal equipment. Borithi ni mambikite mihango ya gwethana na mwene kiganda kiu o undu mwe na mwene nyumba uria ramikomborithitie makirumirira mawatho meru ma kuhetana na njohi cia ibango. We are going to take immediate action against the owner of this particular building. It's a person who is known and we have started tracing him. Before the end of the day we are going to arrest him and present him before court. He must face the law because he knew what was happening. Guku borithi magitora njohi iyo laboratory-ini cia thirikari guthurimo, muingi ni uritio kuhura riboti kuri maafitha borithi ciĩgiĩ biacara o yothe marekwĩra ti nginyaniru. Githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjiko. Nĩ ngatho Wanjiko. Atongoria thirikari-ini aria mehokeirwo wira wa kuhũrana na njohi cia ibango riu ni marathingatwo maigĩrĩrĩke na mahinyie wira ucio. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia uria ugĩte atĩ amwe a maabitha aria mehokeirwo wira ucio ni marahinga irabu cia endia a njohi nginyanĩru ithenya-inĩ rĩa kũhang'ania na endia a njohi cia ibango. Hamwe na ũguo oritie maabitha acio gwĩthema kũnyarira endia a mĩkawa gwata onjoria arĩa marakinyanĩria mawĩra marĩa metĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Uria mahetwo uigiriri wa kuhurana na njohi ya ibango kana njohi cia ibango no nginya nigia ma concentrate na wira ucio na matia gutukania muingi makiugaga ati mahetwo wira wa guka kuhinga biashara iria irarutwo na njira iria yagiriire. Gutire handu deputy president arutite watho tocio tondu watho wake ni kuga njohi ino irendio ya kuraga ciana citu ino irendio ri poison ino second generation ino irendio mathaa maria matagiriire ihingwo niki kiratuma Mũkũrũ-inĩ gutwike ati no irathi na mbere na kwendio kundu kungi na kungi no andu aria manaruta wira legit aria manaruta wira wa biashara iria yagiriire mikawa ni rahingwo no yange magatiganwo nao. Ni turamenya kuri andu makoretwo makibenefit makiria na andu acio mendagia njohi cia ibango na ni marenda gusabotage wira uyu nigetha nduga succeed. Atwarithia a nduthi cia boda aria makuagira hakuhe na thibitari cia muingi riu ni marateta ni kugagaya kwa wira wao kumana na mugomo wa madagitari na arigitani angĩ a ikĩro itiganĩte thibitari-inĩ icio. Akui acio marauga ati mĩciĩ yao iroraga igũrũ arwaru aria marekinyia na makauma thibitari-inĩ icio ende kumana na ukunderu wa mĩhang'o kũrũmĩrĩra mugomo wa madagĩtarĩ. Mawĩra mao ni mahwererekeire na njĩra nene. Aya ni amwe a atwarithia a nduthi cia boda gwata endia a indo itiganĩte nja ya thibitari cia muingi gũkũ Nairobi. Hata sisi tulikuwa tunatengeneza hata 1000 na kwa siku. Saa hii hata kuna mambo mingi natushinda. Shauri tulikuwa tunawabeba watu wanakujaga usiku wanarudi wanakujaga wanaenda. Na madaktari pia tulikuwa tunawabeba asubuhi na jioni. Lakini sasa hivi leo wamegoma, hakuna madaktari, hata nao abiria customer hawezi kuja kuangalia watu juu hakuna mwenye analazwa side kwa ward. Biashara iko chini sana juu ndio tunategemea kulipia watoto school fees, kununua chakula, kulipa rent. Juu tunauza matunda hapa nje ya gate ya hospitali.
Gutire kayo kage ka muingi tiga kameme mohoro mangi ukumamukira ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mwago wa kameme kayo ka muingi. Thank you so much. Ni mwago wa kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho kuri we urathikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya we uratwirorera mitambo-ini. God bless you so much. Twina jorua yako thi Ediga Thenge ni akugeithia muno 90 ni aramenya witego Simon Washira Simeon amesalimiwa na Eddie. Nidona Ken Kabaye Pennsylvania actually New York. Seaborn Cruz wako mitamboni. Vincent nimemuona. Nyakiada arauga A+1. Thank you, asante sana. Nirugano rwega muno. Shirwa Uhuru Market ona kawari ganidona ni ukinyire maitho ma Kiambu meoni magaithika muno. Maitho ma Kiambu aka Ikonya Musaro ako mitamboni. Aria maratwirora ni ngatho. Riwe kwambita kuhunduka ni undu wa commercial kana news sport. Shokereria riu ni hindi turorete Gaturu Kohoro rugano rwa 90k Kamso tutire turakinya hau gutigite etagwo Simon Washira Mwangi atiriri. Yes. Aini ni gutigite wanjira riu ati ritwa ni riu ni ukire woni ya Joy wa Macharia atangathi ritwa riu ni rikurukire ria gutiga riu we rini ritikindigire na ndiramenya uramenya ati rigutigire dio by the dio FM niki yes kana rito talk to us ni dio na dio uria ingiricenjia rituike mani besha na ugi na wacererwo ni utea opportunities warigwo ni itha na ni haria ndamenyeire no kwanjia gutengera rira gutiga hindi gutiri undu ureka riu wewe ni ndio tumigithi tutu twa Karisi riu ndajagia riri ndathiaga ngakora Kiambati ainaga kinyumba hindi iyo ngaina hau ndaina ndaiga thathe kagutha meri ngagutha Furugu ainaga Africana ngagwa kuo akahe meri ngambata uguo Valentine ha muthuri witagwo Maathai nake ngirikia tondu ndarikagia haha Mountain Moro kiria rindi na tangiri ndarikagia ekira mugeta Mountain Moro Roosters kiari hare iguru no na riu ritwa rithire riu haria ndoneire gaceneni ngiona tandona mbia cina hakiri he mwire twitagwo Magisoni na nwagithio ni Abraham witu mwire ndageithika wacoka ogithio ni Shiko Wangai mwathomana ke cukuru ucio wa Heaven. In heavens. Probably ni madukanagia there are many from different schools now of course Amido ni arero congratulations ni gukunyita na gugikukurira ritho riu ati ukirikia uinite kundu ta gutano wina gikingi ritwa rithongire ini mere tu ni ruo ruraria ni ruo ruraria tareke turuhuti hanini nigetha tuthie riu na commercial break wega riu ni ruo rwetu ruria rwakuoire video no warheirwo ni Samido wow afande eithia na thimo hurire aniga kwa tondutwe kanano kamwe ndwakinyita na nikagarurire kana nikagarurire mere matige ndenda kuroina na emotions ni haria rukurutite rutite kuraihu muno ona I can cry can you some emotional
Nä kurutete haraihu ini muno ruru wĩra mũingĩ bebi na kwĩrira wĩra mũingĩ bebi na kwĩrira mere matige mere matige ruo arata aitũ bebi manacinwo onage sitima kĩrathwo oici ũtunyani ũgũthi mũthoni ndũrĩhaga ũgũthi mũthoni ndũrĩhaga mere matige mere matige Divi Bishero nimegogoroka ina waoi netoi maisha mageto makorago bebi me marito no kavo bebi no yaku gokera bebi wa hojera gokera bebi wa hojera mere matige I love it matige thank you so much tukirekereria no nginya tureina riu ni wanjia ni wamba watigwo ni ritwa rwimbo ni rucikire chef ndinona andu makiuga Samido akona roho safi Samido good job Samido we love you sana na baba yetu no haya tunaomba mwiraga you need nothing but prayers no haya tuna mugeni wachana na baba ya Kihaka Naite wachana na yeye baba yenyu wow wow na tunasonga sisi watoto wake hatunaga kurudi back ni kwenda amubanduki watoto wamuzae ukiangalia sisi hata tusiwa tunakaa baba yetu hata sisi tunanyoosha tu roho juu Zaku akikuja tunanyorosha tu MC Zaku asiguzwe asiguzwe lakini acha kugusana sisi tuko sawa wow ni rĩtwa nĩ rĩathiĩ Kanaite rĩtwa nĩ rĩathiĩ nĩ ũcenjirie rĩtwa tondũ gwĩtaga na kũrĩa Nyahururu kũinaga ĩni ndoka gũcutĩra video no nginya yume na rĩtwa woria baba wanyu Samido ũkwĩta atĩa ndikũmũria rĩmwe nĩ kwendaga rĩrĩ ũkahũthĩra akiri ndukanorie kwanja maũndũ maya ma atiri kaingĩ mendaga we wĩcirie ũrĩa ũgwĩciria rĩu niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ ndeyũrire nĩkĩ kĩandutire Nyahururu nĩ kũbia ciene cia mbeca cigana ngiri naite kei kamso nĩ waire na mũndũ ũcio agĩthiĩ kũraya Ngai nĩ mwega na ikaikare kobia ĩmwe yarĩ ngiri 30 ciarĩ 3 naite kei kamso mami witũ na ndũkũria atĩ ndeĩtire kamso nĩkĩ nĩũratemptwo igua rĩu ndũĩ harĩ naho nĩ mũkwambĩte kũrurumio hamwe ngwĩciria nĩkĩo harĩ nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ mũrurumirio mũno kambĩ ningĩ marastborn na mamu wao kamso hau nĩho rĩtwa rĩakwa naite kei kamso rĩu rĩtwa gwĩka atĩa tondũ ũrathiũrũrũka irabu 5 rĩtwa nĩ rĩũmbũkire na wĩna gĩkĩngĩ mũhuko ndĩ harĩa kĩnyũmba rĩ mũirĩtu wĩtagwo Magisoni rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Mwaũra wa Monaco rĩ ena kĩrabu hau wethi ũmũkore na nona andũ othe ena namba yake ndangĩmũhũrĩra akĩnjĩra thiĩ ndĩmũkore na niĩ meraga mũndũ mũru ũĩ gwĩtũma ndamũrokeire hau otho agĩũkire thaa 10 cia hwainĩ
Arabu rĩ rwĩmbo rũrũ rĩ nĩiguaga he handũ njugaga atĩrĩ mainaga itunyitĩra kanyau kau ni ndathi kwĩ mwaũra wa Monaco rĩ ngĩmũtarĩria rĩu ũrĩa ingĩina na ũrĩa ingĩihũria kĩrabu okire thaa cigana thaa 10 na thaa 4 ndarĩ kĩrĩa hau nĩ ũrĩa njĩrire ndĩmũhete rũgano biũ ũrĩa kũihũria kĩrabu kũu kwĩna tũnyau tũingĩ mũno no irabu imwe nĩ irĩ nyau tambo thiĩ ũnyitĩre kanyau karĩa na ndĩo kĩmoda ngũhang'ania nayo hau nĩho oneire ta mũthĩ wakwa ũtarathiĩ wega no ngĩmwĩra no nyine hau nĩho aheire wĩra wa ngiri ũranyita gakĩ ĩto gũthimwo kũhe wĩra wakwa makũruta nĩ kũgĩa gĩtonga o ũguo tu anjĩrire thiĩ nyite kanyau no kwarĩ na nyau nyingĩ mũno no point nĩ aheire wĩra akĩona ndũragucia wega niĩ ona ndiamũkararirie ndathire gũciĩta ona akorwo ndiahotire kũnyita no he kana ndateng'eretie ndona ataga kũhuma na ihenya gagĩkĩaga no nĩ aheire wĩra ĩyo nĩyo point nĩ aheire wĩra tiga ũhoro wa kanyau twĩna ithaa rĩmwe na njĩra atĩrĩrĩ gĩtonga gĩkĩ gĩa kwĩra ũteng'eri kanyau oteng'eria ĩni atĩ gĩkĩona tũtarĩra kiugo kĩega no waiga nĩ ũkũihũria kĩrabu na ndamwĩra niĩ no njihũrie gũkũ kũihũre arabu akĩnjĩra atĩrĩrĩ nderĩtwo ndĩhie ngiri 15 njuge 20 nĩgetha ndegere 15 no ndarigagwo atĩrĩrĩ andũ aya marani ndararĩ nĩ wĩra marenda njage ũrethia mũndũ ngiri 20 ciume kũ rĩu rĩ nĩ ndamwĩrire ngiri 15 ngĩinainaga akĩnjĩra wakorwo nĩ ũkuoya inyanya rĩ nĩ ngũkũhe ngiri 8 thikũ 2 ngĩona ngiri njũru thikũ 2 njethe ndirama wa ngiri ndamendaga wa ngiri ũkĩambia ndetha ndirama wa ngiri mũnjaruo rĩu hau nĩ ndanjia kuona tũbeca no bado warora rĩtwa na ngiri 8 nĩ rĩrandiga rĩu ndaruta hau na ndanjia kũihũria kĩrabu ai mwaũra okĩra rũcinĩ auga kĩrabu kĩu gĩtuĩke moro na gĩatuĩka rĩu wĩra witũ wathira no rĩu wathira rĩ he mũini ithiko kwĩrĩte nĩ ngũhũrĩire Joseph Njenga he mũini ndikũmũgweta gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkũragia ndikũmũgweta tondũ ndanjĩkire kaũndũ kega nĩko kau thikũ ici gũtirĩ ũhoro ũcio nĩkĩo twĩtagwo njorua cia ngothi tirĩ ũndũ wangĩgwĩka akorwo nĩ nguga Ruto nĩ atũrakarĩtie rĩ he mũini wekire atĩrĩ reke nyambe kũhega story nĩ ngũcoka ngũhe indication ũtũikĩrie peleka mimi na Rieng ahũrĩra njĩra hena wĩra wĩ Naivasha na actually rĩtwa rĩakwa nĩ rĩũkĩrĩte biũ tondũ nĩ ngwĩkĩrwo bana-inĩ anjĩra thiĩ ndamwĩra nĩ sawa ndĩ kĩndũ ndakombire 700 haha Gĩthũrai 44 na rĩtwa nĩ rĩthire nĩ rĩteng'erire no rĩu nĩ ngĩkomborire kanyũmba ka mabati handũ by the way ũraikara kũ rĩu nĩ ndauma kĩnyũmba tene ndakomaga kĩnyũmba kũu itĩ igũrũ waingĩra kũ nona he handũ hetagwo Budarangi ĩkũ nona wahĩtũka 44 rĩ ithe hatirĩ Northern bypass ĩgerete rungu he bampu 2 cikoragwo haha igũrũ hau hetagwo Budarangi nĩ hetagwo gunĩkĩ nĩ kwaraha na hau mbere hetagwo mocarĩ wona nyũmba ndona nyũmba ya ngiri 2 rĩu nĩ ndoya kanyũmba na ndagũra ũrĩrĩ na stove ona gũtuĩka ndĩumire ndĩmĩhũthĩrĩte rĩu ndĩ sawa ndĩna kĩnja we ndĩna kĩnja ndahinga ũguo na kuburi onakorwo no ndirĩ kĩndũ ndĩrahingĩra werwo kwĩ wĩra Naivasha ndathiĩ ndakinya Nairobi rĩ Naivasha ndoka Nairobi kuma Gĩthũrai mũini anjĩra atĩrĩ hena ndirama wakwa wĩ hau muoe mũke nake o 700 no mũtũkũhũthĩra
Mwena drama. Tondu ndigugicokerio kuria. Twathie. Ndakinya kuu ri katiniza muno. Yes. Ndahura show ri. Muini meinire ariganirwo ni kuina. Agaguka. Ajia gukunda ini. Hau no riu ni tari ni ndaina. Tondu ono kirari ekuringa nyimbo igiri acoke ehurire gita nyimbo igiri acoke anengere gita ndimuhurire nyimbo igiri aikare to ni akundire na ningi riu nionire already no achievement ile tigukenia kiri. Yes. Already ni dad. No, I entertain. You've delivered. Yes. No wewe wira gatagati. No na ithui. Kwajia kuro uguo ndimenyaga ni atia andu matiranaga magithie rumu. Ithu nona tekorire thinacara turire uguo na drama. Tigarite uguo. Haha Naivasha nona hau akoragwo na kitaiga gitagwo ndu giraffe kirabu kiu ateru mathiranaga magithie rumu niguo ndauga oh sorry atirethera kiugo no niguo matiranaga magithie rumu no korogama wona ta mundu athie uguo agacoka handu hoyo wokeri uyu ungi agathie arabu niguo twekorire na drama thinacara tugiikara hau nginya thaa igiri kumira kariua ri ako no haha he jirafu ri he kanyeki twathire tugikoma hau kariua gagitugutha wega Joseph ndio ni kuumaga ndikani uria ungiuma urore kirafu Joseph Njengo umwe au mari Joseph Njengo ni uri kwakoragwo ku wa Coro. All right enda mona akiuma ri atukorire na drama tukomeire nyeki uguo mwetereire gitoka riu ni twaguthwo riu ni riua akirakara muno akijuria mutinarihiro rumu ihi agiturihira rumu mundu yake na tukiamba tukiheo tumahu na hindi oraria ukiinainaga tondu no enda ungiikara itari kindu biu ni remagwo kuhundi kindu ni ndikuonia uhoro wa infidibiram na cardiac sphincter na duodenum na peristalsis na pelvic na pelvic gido kwada okay tumahu tukiria tumahu twale tumahu ri ukigopro nyumba tugethi gukoma ri ona no gwithamba ni ndakorirwo ndethamba ngigua ningi koko turacoka Nairobi na ngari ici cia tutiga mutire kimwe na hau niho ndaingirire Prado ria mbere in my life ya muini yeah it's good to there ya muini ona ke ndari ndagikorwo burakuwa ne yao ne ya engineer fulani engineer oyo ri andu aya marokite kumbe ni ene irabu mena irabu nyingi riu ni kiama engineer ro atiriri ni mwene kirabu kingi kirabu kiu gitagwo kia wa Miri gikorwo ha Fred's Corner wa Miri era engineer atiri tangwira andu anake aria eri marainire ira ni ngamahe wira ona ndana twiro tuingire Prado wewe wingire Prado ndwagirire kwamba kuria urathie ku wambe wingire tugiuka o Fred's Corner muini ure ne atuheire mbeca citu ndari araturiha iti oru njukite tuoka na riu tuoka ginya na muini ucio tuoka Fred's Corner anengerire 1,000 wira ucio wothe ndire kuthirite magana mugwanja na ni tondu ni ndi wa njororoko na twivi twa ngumu ndirikana wega ndetirie Karichoti Kamau makano na ngitiria drama taska cigana igiri na mai igithira na ngitigirira niona ni ciaigirirwo nigetha eke mathabu make wega one ngiri yake ni athira na magana mugwanja maitu ni tuhuthirire ndari aranjokeria ona ndararirikana kuhuthirwo wa Miri anjira atiriri andu aya ni aingi ukurihi atia umahurire haha Joseph Agunya itia twendi ndamwira
ndengera ngiri 20 ni ndikiruta the wa ngiri 20 angimenya ngiri ni ngurihitwo ndangiaria wamire ugatiriri reke ngune 15 mani undu wa gitio muthuri ndaiguaga nda igiko urugame wine ndeta drama ndamwira riu haha ri wira twagutha show twaheo 15 na ndagurirwo karichoti kangi ndathie haria anjira atiriri winaga ku ama ni ndire handu no tugicirie uria tu ni nyinaga irabu different tondu uririkane merere uri iguru no ndire ndirona mawira riu ndamwe nyinaga kundu different urenda kuraidi na ritwa ni rithire na ni utigirwo kuraihu muno na ni ndamba ndona ndamwitia ngiri 20 etikira aruta 15 ndamwira atiriri ukwenda atia muthuri anjira okaga every Saturday na Sunday ngakuriha ngiri 18 tondu aruta wira mwega ndamwira asa muthuri gukurutira mweri umwe wone no akorwo ndukuongerera hindi ndirauga ui mwathani munyite ndakaugesa ahe wira ahe wira hindi ori ni riria station cia TV ciarehaga mugithi wonagwo muno rucini ugu no ndirapenya no ndirera network ndona ka network ga TV fulani ndathie rucini no hindi ru ndina kanyamu ru na ndahota ru ikara wega ndathie ri no athama Budarangi we wona mbeca ti ati wambe uhuthire na urare thina-ini amba wika ikare hau wone kana ni guku kuma ni wambe o maintain ndio hau no riu ndi sawa ndaheo show ya TV ndaheo show ya TV ri mwene kirabu gitagwo County Pride Githunguri anyona TV-ini ahurira o Sami tondu ni murata amwe mwanake ucio ndamuonete nake Samido tamwite ndahurirwo ndero ni Sami hena muthuri witagwo Rigas ni aragwita eni ucio ihenya itheri Githunguri ndara muthuri ucio guo riu ni ndanjia gucanuka riu no wajia guteng'eri ritwa ndamuria atiriri urenda nguinagire ri nari Friday Saturday nukuruta ngiri 40 per night anjira aca mwanake ni wateng'era twanjie na 30 riu ni twanjiri guteng'eria ritwa we twanjie 30 haya riu ndene kugeria gukachapu na ritwa acha twanjie na 30 anjira atiriri ngukuriha 30 Friday na Saturday na ako ni uri wa 20 Sunday kainira andu muthenya ha garden ri okay ngimwe ni sawa no ni ndingihota guka guku Friday ngainuka gacoka ki anjira atuhe rumu ni na drama o mundu rumu yake na wandike irio iria uririaga kwa wendi waku gai riu ndajia kwa ni mbeca cigana pa weekend that's almost 70,000 yes na ndutarite tipu cia ma customer mario mario no nginya maguthece na gucokia njohi we andu upcoming wagurwo njohi igire tiga kunyua ciothe cokia ariana weita cokia ni ukamune 50 nawe ukaria 150 atiriri riu ni wathamira Githunguri na tuma Budarangi riu ndauma Budarangi ndathie K-Road njega bed sitter no riu umenye riu ndirauma no ni ndireka tizi ya music muno so ndirauma nyumba Friday gacoka Monday ngatinda nyumba ngikatizi nginya Friday ni nduma nyumba practice kwiruta nyimbo nyingi tondu umenye challenge ya kuina kirabu kimwe unginira andu nyimbo muno ni makumenyanirwo ni makumenya marigwa tiga wigue rire arambia naruo no riu icio uguo tuina ati Mumbatha waina Mumbatha ri no cio gucokera Naikuru tondu riri nona riu area ni abataraga discipline na practice na ni nyonete mbeca na ndari thina-ini ndiuma nyumba practice twina ka Devi ka marefe gaka kahuragira Tony Yang kari ka drama gako ni gagwitwo Njororo Company tweka tizi ka Devi kageithike Njororo Nyandarua family we are big tweka tizi twahura kirabu
kirabu kia Ligasi nä kä nene kä igana horo kä anjia gå ka andå Ngai nä aratåteithia nä anjia kuona wä ra no gacagaca-inä icio nä kä o Father Abraham gacagaca-inä icio no gwä ka tå maå ndå tårä nä gå kwä gacitårä kau å tanae gacitårä kau rä mwini å tå tigire Naivasha nå mwini å cio na tondå nä twakä muoheire tå rarä wä nyerekia na Jesu nä arakuire må tharabainä mwini å cio ti wega aca nä kå må geithia tigana na aca reke tå må geithi aikorwo njenga nä atå thomithirie na nä tå rathiä hau tå kahå ra kä rabu na nä tå ramå nä ire kä ga burani no ngwä rire å guo nä ire kä ga burani ndingä kä ra hau nä ndakå he indications Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County itongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene brotera matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wena. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government pay bill number nĩyo 868222. Ũhoro makĩria hũra hotline 0103 000 888. Kamoigene Kameme FM Mekola itone Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Thank you so much. Kameme FM, Kameme FM. All right, andå ingä makä karungo rä u twä tiga kå nyingä ria rä rä mbara-inä aini nä twendanä te må no ndikiona å ru tukigacirithia tugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM. All right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayu ka mũingĩ tũgĩcanjamũka rĩu kũrĩa nĩ Ngai nĩambie kuoneka no rĩu hena bado mistake ĩngĩ nĩkĩ we kana ndaigua wamba kũgweta Samido mwana ũyũ nĩona mbia na ihenya mũno nĩ ciamba cia kũmũtukania na nomenya ngiri 70 akwendaga gũteng'eria rĩtwa nĩarĩkinyĩra nĩ ndarĩkinyĩra no anga ndireharĩirie ningĩ mbeca ici ningĩ nĩ cioka iteharĩirie na rĩu ndioya nĩ nenda na mũndũ ta Kĩnyua Farm 40 atĩ nĩ gũkĩmwetha akĩnyererie kanyamu rĩu nĩ ndona mbia ndũramenya kũgũra mũgũnda mũndũ wĩna thĩna ndamba wĩ thĩna-inĩ rĩ he maũndũ ona ya advert ũtaiguaga ĩhetũkaga ũguo no nĩ rarani ndũraigua Kĩnyua Farm 40 ndũngĩigua Kĩnyua no wĩiguire kũndũ kwĩna kĩrĩa waru cia raithi mbeca ici rĩ wacinyita rĩu nĩ wakachapu na rĩtwa rĩu ningĩ is a problem tondũ nĩ ndagũtha mbũthũ rĩu ningĩ wega biũ rĩu nĩ kũnyua rĩu nĩ gũkunda njohi njohi ni tũhena ci ndacenjia maica Ngai ndanjia kũgũtha gacohi rĩu rĩ mũthuri ũyũ muonage mũhoreri Samido ndagũkĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ligasi mwene kĩrabu kĩrĩa tondũ nĩwe ũgũtũmire wĩra kũrĩa
ngĩigua ndahũrĩrwo halo nĩ aragia horeire halo wĩkũ ndĩ Gĩthũngũri toka haha mũciĩ niĩ ngĩciria rĩrĩ arauga haha haha mũciĩ hake ngĩmwĩra reke nyume no nĩ ndĩramenya ti kwega akĩnjĩra aca ndauga njororoko na ndĩrakwenda mbai hwaĩ-inĩ ũkorwo ũkinyĩte abotige tondũ nĩ ũrathi kũrĩa let me understand rĩu mbeca rĩu nĩ cingĩhire na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ kũrĩa wĩna kanyũmba gaburi na karĩa kangĩ na nĩ ũrarĩa na rĩtwa rĩu rĩ igũrũ na tũbeca rĩu kwamba gwĩciria ona mũkũrũ witũ na tũmũtigĩre Mũkũrũ sawa nĩ ũkontrolire kũu ndikĩmanĩtire kũu nĩ horirie mwaki no mũthee ĩmwe arĩa thĩna-inĩ rĩu no nginya tũ balance. I'm so sorry God. Wake na mwena ũyũ na arĩa marathĩnĩka nao ũkareka rĩu mũka compensate etiguo. It's not funny. That's why I said I'm sorry. Ndĩroria atĩrĩrĩ ũramwĩra sasa mũkũrũ ndireterera ahorie thimũ mũthee no arwarire mũrimũ serious. But you need to forgive and forget. Yes, forgive and forget. No, no, I tell you, more serious. Yeah? More serious. Balancing equations. Ini. Wathĩnĩka na ciana ũkĩrera. Ukena. Nake wĩ mũthuri kana mũtumia. Angĩkorwo wĩ mũthuri watiga ciana ciaku irerwo nĩ mũtumia waku agĩthĩnĩkaga nacio ciana ciakũra rĩ nawe wambia gũthĩnĩka rĩ nĩgetha tũ compensate haha rĩ rĩu we nawe rĩ haha ũtarĩire thĩna rĩ ndũkĩreke mũkũrũ nake akenakene tondũ nawe rĩrĩa wakenaga rĩ anyua maĩ na cumbĩ. We have to have equilibrium. You see, no nginya tũgĩe na balance ĩyo. But forgive and forget. I agree. No he maundu ta riu ri. Ũngĩthiĩ wagane ũgĩe mũrimũ ũyũ mũru ri. Ona ũngĩhera mũrimũ ndũngĩehera. Ona ũngĩhonoka thĩ. Ona ũngĩhonoka. Ona ũngĩigĩrwo mũkono. No nginya ũgerere pain ĩyo. No oherwo. No wĩ muohere meya maku. Mothe. The thing is so serious. Things for a Nota kuhonoka wena ihule tingiuma. Good example. I like that. Ona nĩ ndacokire kĩrĩra nĩgetha njoke kũrĩa sakramenti. No mwana tete nĩ akerire. No mwana rĩo. Ano no mararegi ũrĩa na ndekĩte ũiki nĩ kĩrĩa sakramenti. No gũkua consequences. Koguo mũkũrũ nĩ top. Mũkũrũ nĩ top. Nĩ ndĩramũiga wega no mũthũ nĩ ndĩragũtha. Actually ona yathũkirie rĩu ndanjia rĩu wĩra gũte focus. Thikĩrĩria rĩu nĩ wetwo ona wanja gũte focus. Arĩria young men and these rĩu mbeca nĩ kwĩtĩkĩrire. Mbeca nĩ ciatĩkĩra kidogo. No rĩu rĩ na mũkũrũ esawa. Kĩrĩa gĩothe ndagĩte nĩkĩo ndambire kũgũra. Ta TV iratũ. Actually ni TV. Nĩkĩ wagĩte irio. Nitawamenya TV ni ndagurire nene muno nginya ona saizi ya nyumba ni sitiatwaranaga no ni tondu wa of course kiria giothe ndagite niu nikio wakorwo ni irio kiria giothe riu na mukuru esawa mukuru top ona ndireterera hure thimu no mutheni arakihura uguo ngamuikia ena homa thau tuke uguo nona tondu no muciari yaya no tondu no akiri ona kahinya tondu samido tondu samido riu reka tumahitia hau tucoke mucemanio niguo Peterson aranjira tucoke samido ndacoka wakinya kuria Njororoko ni wetwo ni master anjira nginye hwaini by them we ngorwo Njororoko na niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ
wewe baba no kerimo kigiikia mwaki-inĩ wale moneta goga kundi komo ngimenya ni ndimui abe kuru down ni ndathire Njororoko no ndiakuhĩrĩirie ini handu hothe ndĩreciria ngĩkorwo actually ni ndigabica ni gukuonia tuhũrĩirwo handu mwaki rĩu nĩ ndamenye nĩ akuru rĩu ngĩthiĩ ngĩmwĩra bye hatiri hega no nĩ arĩ thure ngĩmũtoya rĩrĩ ya discipline yes na nĩyo ta rĩu maũndũ mau ndekaga ona thaa ici nĩ nyonaga marĩ wana mũnene mũno na ndingĩenda ona andũ arĩa mentaga tondũ nani nĩ mentaga andũ meke wana ta ũcio kũnyũka remwo rĩu wĩra ũkĩanji gũthũka ĩni no music no nginya wĩikare wĩ active yes wĩ active umenye atĩ no nĩ ũreka show cia TV nĩ ũreruta nyĩmbo njerũ tondũ waga cigacuha handũ ha wĩikare ũgĩcithambagia ũgĩcihakaga maguta we nawe nĩ wĩikara ũguo ũgacuhia rĩu music nĩ ĩbataraga wakorwo ũrenda gwĩka music no nginya wĩikare wĩ active yes active tondũ because when you're idle yes either njue njohi no nyitare na mbembe ici niĩ ndiarĩ wa mbembe niĩ gacoki no kũrĩ magĩthiĩ raini ĩyo kũrĩ mathiaga kana ciothe cierĩ 2 in 1 ni njohi na nĩ itwaranaga citihĩtanagia citirĩ ya glutination pombe cigar rĩu nĩ ndakĩina yes nĩ ndarũngwo ndacoka sawa rĩu ndacoka tell me ga period gaka wate bao what exactly are you doing ni kwaga guthi wira I'm doing nothing gucererwo wira kwaga gushow up wira arafu no ukiina kirabu kimwe ni ubatara nginya kwaria na macambiki in person nigetha nginya ukameta show riu show yanjirie gucuhia andu makianjia kubwaga kwaga guka kana do ndanjia show nganyua ngirikia show ndaina tamu uraina atia mereta ina meretu ta bunwasi kera kamuri murenda ru karamuke muine mwene kirabu akurio kamuri atirire gurie we ndwikire bana yaku haha tuone nungiuka nĩ mũrĩu akoragwo arrogant rĩu maũndũ ta mau kabira curia bara werĩ tondũ nĩwe mwene gũkũ guothe rĩ yes ĩkĩra yaku tuone no gũka uge atĩrĩrĩ manerigas tonight tuone kana ona andũ aya wĩra nĩ megũka anyway nĩ wanake wangiaga nĩ wathikĩrĩirie ĩni mũno na ngenaga ndiaumĩrĩte rĩu gũtirĩ mũndũ wamenyete in person so nĩ wega ndarũngirwo tene ũtanate nguo itanathiĩ harĩa igũrũ tondũ ũngĩmenya o ũrĩa wĩ igũrũ ũngĩka mistake wĩ igũrũ noguo ĩgũthiĩ mũno ũguo ĩno nĩ yathire thĩ ngĩhota kwĩ rectify tene rĩu ngĩtiga ũhoro ũcio rĩu ngĩcokia focus ĩrĩa ya biũ nona rĩu thanks to Samido rĩu ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ mũthenya ũmwe nĩ mũthuri ũngĩ akĩnjĩra ũngĩhĩhia atĩa kũina show ĩmwe ngĩmwĩra kwanja ndambire ngĩmwĩra no nyambire ndore date iria ndĩnacio kana nĩ ngũkuonera slots no nigga let me check. I'll call you back. Let me check my calendar. Yes. Ndagiaga kumuhurira. So akikora hwaini. Ngimwira hena ndasi tere sure. Matire no ugikia deposit mbere. No thie. No gonyitere date eno. Ukudehi atia. Ngimwira 120 wina Saudi yaku. 150 doka na yako. Ithia muthuri no wathi muno. Twari horo wa ite. Ngimwira ite ndingioya. Eke ngũrĩhi ũrĩa njĩtagwo. Ithia muthuri tukaneane date ĩyo ndagũthaitha. Iyo nĩ kwanja rĩu kũrĩhia ndaci. Ni rĩu kũrĩhia rĩu kĩrabu. Yes. Ngĩikĩrio ngiri 40 hau.
deposit wadehia dash one night 90,000 ndaikirio 40 90,000 ngikora ligasi ngimuikaria thi wanona muthuri nake ligasi ni anjirite atiriri ndaranjiga hau tikunjoha aranjoha anjirite ungigathie one opportunity thina uria ingĩigua mũru ri nĩ ume kĩrabu gĩkĩ na matharau uthie gĩa kegi kana you get uthie thi so he was ready na nione gwĩcia nionete no nguthie na nikio nginya iguaga uru ngĩka tu maundu funny so akĩnjĩra rĩrĩa ndathire ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũini rĩu kĩrĩa na ngĩmuonia then kuma hau ngĩanjia kũrĩhia ndaci ũguo 90 ũkĩambatagira igũrũ eni ndathie ndambire na South Africa umenye muini angiuma nja ona nja gũtimuteithagia mũno ũgũka Kenya no nginya ũke wĩna bei njerũ nĩ mũraigua ini upcoming kwaja wathie nja ũgoka na another figure ũgĩcenjia figure nĩ wetwo SA indetwo SA ndahũra show twĩna gathenge Eddie na rĩrĩa mbere gũthi na ndege twathire tukiuga mbu Eddie na gynecologist ndetwo SA ndoka na bei njerũ wekĩra kĩrĩ wacoka nĩ kuokerera no rĩu ũngĩkinya harĩa igũrũ mũno rĩ ndũhotaga gũthiĩ mũno ikahora nĩ kũrĩ no bado rĩu ndũkuoya na ite umĩte South Africa ndingĩoya no ndingĩriski maica makwa nona with all the humility and from poor background yes you cannot pick that you can't alafu nona nĩ ndongereire badi tarĩu ngoro nyandĩkĩte andũ kenda na nĩ wa risk maisha employment na nĩ da risk maisha rĩu ndoka na ndege rĩu ũgoka na kabei kerũ rĩu ningĩ ngĩona nĩ kawaki ngĩethaga kakara kangĩ ka Germany ningĩ ngĩũmbũka ngĩriski maisha rĩngĩ kwanja mathaa maingĩ mũno ũguo nĩguo Ngai okire tutire tũrakinya he Ngai we Ngai nĩguo okire twĩna ndege cigarona no hau nĩho ndĩrenda rĩu tũthiĩ rĩu nĩ ũkinyire igana rĩa kĩndũ pasho rĩu ndĩ among the top artist arĩa mararĩhwo ta ini na wa mbere kuma Kameme Classifieds Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na mekũranĩire mathomo-inĩ ma technical training, research na innovations na marĩ kilomita 14 tu kuma Nairobi CBD. Oho nĩ metĩkĩrĩtio na makaheo marũa ma gũthomithia nĩ Ministry ya Gĩthomo na magatambũrwo nĩ rũhonge rwa TVET. Mena kothi cia artisan, certificate na diploma iria nĩ applied sciences, business, hospitality, ICT na ingĩ nyingĩ. Me intake no ĩrathiĩ na mbere na deadline ya kwĩyandĩkithia nĩ tarĩki 15 mweri wa kana. Ũhoro makĩria cera rũrenda-inĩ www.kiambupoly.ac.ke kana ũtũme email principal@kiambupoly.ac.ke. KINAP, skills for self-reliance. Kameme Classifieds. Tohe skiza tune yo na ihenya yes kero afatara wikana gatho wamukire skiza tune kwandika demo N umetume kuri 23175 demo N kuri 23175 atiriri twathi Jeremani twa risk maisha twa risk rĩngĩ oka ndoka wambie gwĩtwĩra ndongerera ndau tondu wina badi ini yes ini ndakiongerera nginya tu dancer yes ndina tu dancer twega muno twitagwo angel dancers ndina backup ndina katindisa ndina manager wina katindisa akamba kuina mbere agakora ni kuihura kuma Jeremani ndi mahe ataini muraini ya kumandika yes kana kumarera taru ucio katindisa ri ndimuigite hau katindisa ndenda kumurera aume ahiti Ngai amuteithia hiti ndehe ningĩ mũndũ ti gũikara hau aje kũgĩra ciana haha aca ndirenda tuike comfortable hau yes comfort zone okay ona ndĩmũheaga wĩra wothe nĩwe ũĩ ngũingĩra thaa cigana ngĩmũtrain nĩgetha nake agĩkinya ahiti ndakanathĩnĩke ũhoro wa management yes bei nĩ yoka kuma Jeremani rĩu ũrarĩhia shows no watiga kũina kirabu kĩrabu kĩmwe yes kĩrabu kĩmwe yes
riu ndiagiuka riu ndathie Jerumani ndorura mabũrũri mau ndoka ũriskĩte mũtũrĩre waku na ndoka na tũbeca ingĩhota atĩ ndakũrĩhia waremwo rĩ nĩkũ no ngome. No, by the way, I'm generally funny. No. I know I'm funny. No. Tajira tiriri. Rĩu tũrahiria igana rĩa kĩ? Rĩu rĩ Jerumani tio tũrakĩrĩa UK tio ĩragĩũkire rĩu kũritũhia maũndũ. Nĩ mwathi kũrĩa kwa Karaiko. Ini. Mwacoka mũriskĩte maica. Tuoka twariski kwanja ndereba ũrĩa twacokire nake akanianake ũrakona icio ũũ kira Karaiko nona twakinya thĩ no kinya nyongerere kĩndũ harĩa ndereba kũraga nake agĩcoka tũmĩona tũu tũtiarĩ twega twageririe nginya kuoya video tũkĩremwo nĩ kũinaina abu ari rũthiaga kahana ta mũtiga igũrũ depressions ukimenya ko ukihutia thĩ ukiongerera kanyamũ tũgĩgĩũka. But you have a band of 9 people. Yes. Rĩu nĩ no tũmetie 150 mena Saudi ya merĩ matarĩ makorwo matirĩ na merĩ no mso rĩtwa na mũbuto no ona njugaga atĩrĩrĩ ti mwene kĩrabu ciringi magana merĩ 200,000. Wow. Congrats bro. Rĩrĩa ndĩna sound yakwa itarĩ nĩ 150. Wow. No, you also have your own sound. I have my own sound. Wow. Wow. He's an employer. Ni mwandĩkani 9 people. No rĩrĩ point ĩrĩa tarĩu mũndũ wĩna kĩrabu ahota kũmakarigo ndĩrauga ũguo nĩkĩ tuoya atĩrĩrĩ bandi-inĩ itũ tũtiendaga mwene kĩrabu atũrĩhe twendaga ithuĩ twĩke marketing njega andũ moke marĩ aingĩ mamũnyuĩre njohi marĩ irio atĩ one ona mbeca icio is just a drop in the ocean na tiwe waruta ndaka mistake one tarĩ mbeca icio aruta nĩ aya mwametera aya moka rĩ gwĩta gũkorobi tugeka marketing view nigetha andũ moka kĩrabu maihũra akona kĩndũ na ithuĩ tũkahota kũhe andũ aya kenda irio na angĩ na tacio tũgĩsponsaga rĩu ta Kabira wa Heritage ona ũtangĩkĩmenyendirie kĩ agĩkorwo akĩninire toro 3 days before rwĩmbo rĩ na akĩnina kĩrĩa endagia thaa 5 ona Tony Ang'ata rauma stage rĩ rĩu nona ndagĩ complain atĩ nĩ warĩhia goro. True, yes. Tondũ rĩtwa rĩu ningĩ task ĩngĩ ya aini ngwenda kũmera rĩu nĩ ũteng'erie kuongerera rĩtwa rĩaku mũno nĩgetha rĩu mbeca nacio cikuume thutha kidogo no nginya ũikare ũkĩ-packageaga wakoma kidogo Huyu haraumĩra tũmwana ũraigua ũcio nĩ athirire rĩu ũcio rĩ yacuhirie tũrenda ng'ania rĩu no ũngĩkorwo ũrĩ o kuo ona ti competition we ũkorwo nĩ ũradeliver maũndũ maku mothe andũ merindi na nĩ mendete rwĩmbo. True, yes. Do you invest? Make hay when the sun shine. I do invest. Wow. Nĩ ndĩ kambuni ingĩ ciakwa cia wĩra apart from singing. I love that. Nĩ tũĩ rũcinĩ no tũrokerwo nĩ mũndũ ta Zaku no na rĩu akũgũithie wekũria akũgũithie no nĩ ndĩmwendete mũno. He's a good jamaa, he's a good guy. No niĩ nĩ andũkagĩra rũcinĩ mũno koguo you invest. Zaku I have warned you utigane na naite yakoretwo nĩ mwana umĩte kũndũ kũraihu mũno na Zaku twamenyanĩte tene mũno itaga Mwangi investor tamurie investor rĩa thire kũ atanajia gũtũrumia nĩ tũ investaga na tũcokete tũka invest rĩu kũ plow back into music
tondu agikorwo turenda kuoya music wira no nginya turute video quality njega. Yes. So ona tukikaga maundu maithu niwe kwi muini nake ohuragia tu othe akeigira akaga gucokia back to the society. Tondu riu we wini ni ta mwaki no nginya wikere ugicokagiriria ngu na ngu ici ni nyimbo iria tuinaga so no nginya ucokie stock tugaga gucokia stock so wathi warihwo ri ona ugicevaga ri ukaiga kagina ga gucokia stock ya rwimbo ugatuhe video njega na nyimbo njega riu wina rwimbo rweru tukihinga tondu twina ndagika ndina rwimbo na ndikanirwo ate mababa we must listen. We must listen. Na gukoro ndu ambere kuruhura twina collab rucio rucio rurake Friday rucio 10 twina mukaraiko murarega guthi kurekereria thaa 3 tutige twaruhura niki guku ni tukugeria kwaraniria tuone uria consult the platform tuone ne atia nduretwo waciararera. Wow. Washiararira kana rera twana twaku washiararira rera twana twaku na ndagwita show dina show iretwo 90k to the world. 90k to the world wena show ku haria SNL ni damio na kule kwa dagitari Githurai 44 Saturday no kesho kutwa kwa uraririzi rwimbo rucio collab warera rera washiara kana rera twana twaku na Saturday wina show SNL na ni ugutiga wagurira ticket ni tigiti ni pesa tigiti ngiri 1000 ticket riu ni ndagukaribisha ni ukungurira cigana ona I'll be there na ugoka ni goka Saturday Bibi Saturday no SNL ni kuo gakorwo ndugituhe namba iria tungihura na tungimenya tigiti na maundu matiganite 0794 188 0794 188 kana 0790 470 687 yes 0794 188 118 ukenda ku book 90k kamso kana 0790 470 687 0790 470 687 are you married? Koina ndajirie tene tariu ona Samburu ne akunjirite kugeithie Samburu we ni Samburu are you married? Samburu ne akunjirite kugeithie ndaithika ni wahikanirie riu tondu riu kibeti riu ni top ritwo ni top rwimbo tukarekereria rucio warera ciana waciararera namba ni twaheana twina 90k to the world SNL 44 muthenya wa Saturday are you married? Ukenete timitwarikia Uwechoke ka utohinge. No, I'm not married. Yes, but when time comes, when that time comes, I am married. Kedo to 20 miaka 45 ni kitu gya kitira hikani. I'm still young. Say hi to your mom. Indamugeithia etagwo nyina Maina. Yes. Ndamugeithia hari ari na ndimwendete ona my father ndimwendete muno ni nguthi kumageithia maybe next nguo ici wikiraga nacio ni atia nguo ici ri ni kiria ni branding it's your brand arafu no tene dainaga tasami no nginya ingiethire kiundu riri weherie wa muhinjo uyu ungi na tokoro wari waje kugira muthuri ucio bye thank you for hosting you yes. Are you inspired? I'm inspired. A lot. Personally, I'm inspired. I'm so touched by your story. Yes. Wow. And 90k to the world. Thank you. You love my show? Yes. I always listen to you like tomorrow, like yesterday, like the day before yesterday. In Fidubiram. Perfect. See you on Saturday. You are ma. With my friend here. Yes. You are ma. But I can see I have a future in this. Than him. Behind you. Yes. We can get some help. Wow. I'll call you for a squad. Yes.
No, you are not getting. On your left, further left. I get it. If you don't get it, now get it. You are still not getting it. I get it. No, I'm saying you are left. Mwena waku wa thari, thutha waku ri. Oh, Stacy. Pure kabisa. Kentank nä itagire tambårĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi na mbemwe. Itagi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 4. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ nĩ ĩrathamia mĩtambo ya marĩhi kuma star 419 hash o kinya star 476 hash. Marĩhi maya nĩ ma parking, thoko, igoti rĩa Kware na ithĩnjĩro. Kũrĩha hihinya star 476 hash ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Oho mũingĩ nĩ ũramenyithio atĩ kwĩna paybill njerũ nĩyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi ni arakũrũmbũiya. Thank you. Na hivyo ndivyo Stacy ametoka kwa soko. Amen. Himenda. From zero salary attachment to 150k and above pasho. Ithano, finya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma